Mane tukuhaririirie Inoro hwaini. Maabitha a urigitani rungu rwa UHC gutaririe minyamariko iria makoretwo makigerera. Kwena ruo tondu ti undu wa mundu uyu ni wa unyamu ti mundu iyo ti mundu urasiria andu wega, kwani hawana huruma na sisi majenzi tunapata pesa huku kwa soko. Sasa tukikosa kukuja kwa soko tuimbe, mtasema jenzi wanaimba, tutaelekea wapi? Onjoria thoko-ini ya Kamwangi Gatundu ya Kianda guteta waki wa thoko njeru mwena ucio. Mbeca ciatumire jethe kanyumba kanini tondu ona riu ti ati ni ndihotaga kuriha wega, ndie na mbia no ni ngwira Ngai andeithie tu ndihagia no ko ni igana thefte nyendagia ru koguo ndendia tu t-shirt nyendagia tu t-shirt. No mundu mwe wigirite nyumba iria iraruguririo ni president mwena wa Mukuru. Na Ikuru ni ukuona kalima gaka njwiri, na Ivasha ni ukuona kalima gaka njwiri, koguo erwo kuria ni kwa njwiri, ona yo ni uraigua atiriri ndina wendi wa guthi kuona kundu kuu gwitagwo ka njwiri. Ni turona kwina ukuria ukite wa urakuria matura maitu tau irima ici ciagutu ni iguritwo ni andu maumite kuraya na kuraya, bado demu no irehe undu toci wa kuguceria andu aya ni wao. Gathashia mwanya mureri wa Inoro TV ni gwitikira kuntania na ithui thini wa mutamburuko wa mohoro mathemwe ngiguthomera ritwa riakwa ni Wakarura wa Nyutu nake muteithiriria na njira ya Shikoni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati onjoria thoko-ini ya Kamwangi Gatundu ya Rugongo ni mamurukite na matukoya na guthukangia mwako wa thoko ya kiriu urathiaga na mbere mwena ucio makirakara ni kinya ria waki wayo. Marakara maya maukite thutha wa mwanangiko munene uria matungire kiroko thutha wa gukorwo mamoreirwo ivanda thoko-ini iria marendagiria na imwe kuiyo ni nyanake mathaini ma thaa 8 cia tuko. Na toria Wero wa Mwangi aratariria onjoria ya marenda waki wa thoko cia Gakoe na Gatukuyu wa Biorike. Riboti yo ni tugukorwo tukimiamukira kahinda gatari kuraihu. Tugithina mbere ni ati mwaho wa maabitha a urigitani rungu rwa UHC ni matariirie kigiriko kiria maragerera kumugumithania mabataro mao o muthenya kurumirira menyamariko iria makoretwo makigerera ya wagi wa mishara orogwata gukorwo matari na mabataro mao tore mwandiki witu wa mohoro aratariria. Ona thengia wa maabitha aya aria mari rungu rwa mubango wa UHC kwihotha ngoro mwire na meciria kuiga miturire yao hatikaini na kurutira muingi wira hindi ya mututhuko wa COVID-19 rucio ra umaugete ni ndumanu akorwo meguthiururukio ni thirikari iria mehokete ni kumateithura kumakura gitango-ini kiria maragerera gia kurituhirwo ni wuingi wa meciria uria uracungiriria amwe ao gukorwo na meciria ma kwiruta muoyo. Wanjiru wa Kihara uria ni mutungati wa arwaru kaunti-ini ya Murang'a ni atutarire ruo rwa kurwo ni arunake aria marutire wira hindi ya COVID-19 mehoketwo ni thirikari na riu aria matigarite matiri na mwene. Rimwe ni uraremwo nginya guikarania na muthuri waku family yaku aria maikara na aciari, mundu ni araremwo tondu meciria ni maingihire muno na ugakora maita maingi ni urarigwo ona we haria matura-ini ni tuwi mutwita madagitari no ni urakora maundu maria community irenda kuma kuri ithu tutingihota kuhingia. No na thutha wa njikaikanio cia thirikari nene na thirikari cia kaunti ciegeri umiriro ria maabithaya maugite muturire ni urituhite na ihinda ni kinyu maheo macokio. Rubira turariho ri ngina kuria citiraigana ona guo tutirahota. For example reke heane muhano kana karia ndagire mwaka-ini ucio wa 2020 next year kara join grade 1 ni ukuona ni tumetwo kihota ihinda iraihu muno kara join grade 1 mwaka uyu tukuingira kugo ni tuhinyiririo ihinda raihu muno because twice they have been promised and twice has the government broken that promise. Mirurungano ya tariki 20 irecungirire maabitha amwe kugurario ni maabitha a borithi makihuthira hinya mukiruku wa rithathi cia raba
na ndogo ya guita maithori ni undu kumithitio na njira nene ni arugamiriri a ngwataniro ya maabitha aya makiri munene wa borithi Douglas Kanja kwera maabitha acio makinya ma kiwatho na korotio go matabanie mirurungano. We will be writing to IPOA, but we also demand that the IG must give a public apology and must also take action, and it must be shown that action has been taken on the rogue officers who injured our members, and we'll be writing to this effect. Maya mahanikite riri minista wa ugima wa mwiri Aden Duale eromete kinina gukindira itwa ria ati maabitha aya nimekuhundurwo kaunti-ini kuma tariki 1 mweri wa 7 mwaka uyu. Ngiribotere Noro TV nie njitagwo Waithira Ndwati wa Mwangi. Negatho Waithira tugithii na mbere ni ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni arutirwo thamaji ni komishoni ya wiguithania na waragania NCIC kumana na mierio yake ya ica ikuhi iria NCIC irakorwo ikiuga ni ya ucogeri na ni irakorwo ikiriukia ironda honu cia ngaheha cithurano wa mwaka wa 2007 oro hamwe na mierio ingi ya kuhunjia rumena na muku. Gitonga wa Wambui niwe wina riboti ino. Commission ya uiguithania NCIC yugite ni rutite thamaji kuri mutongoria wa kiama gia DCP Rigathi wa Gachagua kumana na mierio yake ya ica ikuhi igie ngaheha cia githurano kia mwaka wa 2007 makiuga Gachagua ari barabara-ini ya gucogera ngui na guthararia thayo wa muingi. Some weeks back we also censured him publicly because of some utterances that he made. And therefore, yes, we have summoned him, and once he comes, then we will go through it. No undu wa kurigithia ni ati chairman wa NCIC Samuel Kobia ndoi Gachagua abatie guka mbere ya NCIC tariki cigana ko kana thaa cigana. I don't have the actual date on me just now, but we have summoned him. Igoro wagu NCIC yugite ciama iria iruguritio ica ikuhi ciumbitwo na mithingi ya ukabira na oho namba nene ya arumiriri aria maregiritania nacio makundetio kirira kia mundu witu kana ka mwene handu ha kurumirira cioneki. Those found to be fanning ethnic tensions by building the so-called political vehicles will be held accountable for any negative socio-political consequence. Andu ethi na andikia nenda na aria marakinyithia thirikari na twara moretio gukorwo na mitugo wira-ini wao wa kuruta thirikari mahitia kuona gukorwo mari mung'ethaniro titigiti wa kuruma na kunyarara wabici cia thirikari. Let us use these platforms to inform, not inflame, to build, not to break, to unite, and not to divide. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gitonga wa Wambui. Thiku imwe tu thutha wa President William Ruto kuruguria uheani wa nyumba cia thogora wa thi mukuru kwa Njenga gutire na dalili cia andu kuingira nyumba-ini ici mathaa manini. Thutha ucio icera ria Inooro TV mathaa-ini ma miaraho turakora mundu oro mwetu gatagati ka andu 1,080 aria maraneirwo no weingirite nyumba ici. Gicimo Joseph ni agucerete mwena-ini ucio na aratucorera mbica ya uria maundu maikaire. O niguo maundu mahana mukuru kwa Njenga kiroko kia muthi wa gatatu na ni thutha wa president kuhingura uheani wa nyumba cia raithi 1,080. Nyumba ici iria ni gatagati ka nyumba makiria ma 13,000 na iria itanyitwo kurikirira mwena uyu citire ciraingirwo mugaro na matanya ma aingi na icera ritu guku mathaa-ini ma miaraho tukorete muikari umwe uria uri gatagati-ini ka andu 1,080 na aria maranengerirwo cabi na nowe marari na president hingo ya uruguria wa nyumba ici. Jerusha Muthoni uria uranengerirwo cabi ni President Ruto hingo ya uruguria agatucorera mbica ya utuko wake wa mbere kuona araikaraga nyumba cia mabati gicagi-ini kia Mukuru. Ndeire wega muno onawe ungirora uguo gicimo ni urona kariri kau ni kariri kaharirie ndirakorire president aharirie gakariri kega muno ndirauga Ngai amurathime gate kau ikarire no ane gate expensive gutire mundu wi Mukuru ungiona gate kau. So they very comfortable. Muthoni uria urirehaga ciringi 3,900 o mweri araingirire na nguo tu agatariria uria ahiukirie mweke uyu. Guku kwina nginya ma watchman kuma gate-ini nginya haha na ingiringithania na kuria tunyumba ni uguo vogo thari ona mundu no uhingure murango mundu ariganirwo ingire kwene.
no na gũkĩrĩ ũguo ciũria nĩ ciũmĩrĩtie nĩkĩ gũtarĩ na andũ thikũ ĩmwe tu thutha wa kũrugũrio ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte Muthoni arĩ woika. Mbeca ciatũmire njethe kanyũmba gaka kanini tondũ ona rĩu ti atĩ nĩ ndĩhotaga kũrĩha wega, ndirĩ na mbia no nĩ ngwĩra Ngai andeithie tu ndĩhagia onokorwo nĩ igana 50 ndathiũrũrũka ũguo ndendia tũ-t-shirt, nyendagia tũ-t-shirt. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Kĩũria kĩnene ũreciria nĩkĩ andũ matarĩ maraingĩra thĩinĩ wa nyũmba icio. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mwaho wa atongoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ mathing'ĩrĩirie aruna ao gwĩthema na ũteti ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kũgayũkania gwa kĩrĩma ũrĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũngĩcũngĩrĩria kwaga kana gwĩcuna gwa gũkinyanĩria gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Minista wa mĩgũnda Alice Wahome na mũtongoria wa kĩama gĩa TND Thuo Mathenge nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ kũrũmĩrĩra nditimũrano cia ũteti iria irarehe gĩconoko maitho-inĩ ma mũingĩ. Kama wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ mwaki wa ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere kũrĩrĩmbũka bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ. Mũingĩ na atongoria a kĩrĩma nĩ maikĩirio rĩtana rĩa gũikara hamwe, atongoria makĩũrio kwa kũgayũkania mũingĩ rĩrĩ maitho mothe merekeirio kĩrĩma. Kuna pahali tunaweza fanya siasa izidi mapema iharibu kazi, na hiyo iko tu hapa kwetu sana. Kule kwingine wanaitisha unajua sasa tuko kwa broad based na mnajua hivyo. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria waki wa thoko ya kĩrĩu itũũra-inĩ rĩa wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia ĩrĩa ĩrakuona mũigana wa ciringi mirioni 56.2. Minista wa mĩgũnda Alice Wahome rĩu arauga gĩtaro gĩkĩ kĩrĩ ũgwati-inĩ wa tabarĩra ciakĩo cia ũthii wa na mbere kũrũgama angĩkorwo ateti megũthiĩ na mbere na gũtitimũrana. Mũrerwa ngamuthikĩrĩrie ground ndenda gũthikĩrĩria handĩ haha atisikiza sijui nini. Twaru tatwerwa ni twaru, tukifanya tuseme wamefanya. Tutikaria siasa, tutikaria chiama, tutikaria kumenana, tukaria wĩra ũrĩa wakorwo rutĩtwo. Wahome ũrĩa ũrauga nĩ arona ũgwati ũng'etheire gĩtarũ gĩkĩ orĩtie mũingĩ kũhe president kanya ga kũinĩkĩrĩria wĩra wake. Kwa sababu next week naenda Homa Bay, na huko tukifika wana dance sana, wana tu receive na na uzito matiratororo utothimira 18. Andũ aingĩ mauga president rĩ nĩ wa maheni atĩranagĩra kĩndũ na ndekaga. Niĩ njũĩ president agatuĩka wa maheni mĩaka 5 yathira, maũndũ marĩa mothe twamwĩrĩire agakũhingia. Nĩ mĩario nyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TND Thuo wa Mathenge ũrĩa ũrĩtie atongoria kuma gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ kwa kũhũrithania mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩreyumĩririe taũni-inĩ ya Karati na kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Arũmĩrĩri a Gachagua na mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi magĩthima na icoka. Kaĩ tũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ inyuĩ atongoria, inyuĩ politicians, kaĩ mũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Mwĩte andũ mũmahe mbeca moke marwe brother and sister moke moragane. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩta Kamau wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ rugũrĩtie mũbango wa kũrugũria aruti a wĩra a thirikari arĩa monete wĩra na njĩra ya ungumania makĩhũthĩra maratathi ma Google. Commission ĩno ĩranĩire gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana matabanĩtie ciĩko ici torĩa Ikuwa wa Mboci aratarĩria. Gĩikaro-inĩ kĩa aruti wĩra a thirikari na obitha commission ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ kumbũkĩte atĩ aruti wĩra aingĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ mandĩkirwo wĩra kũhũthĩra ungumania wa kũgũra maratathi ma magendo, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie mũnyiginyigi wa bũrũri makiuga andũ acio matiakinyanĩirie ikĩro cia iturwa iria mehokeirwo. Out of 53,000 cases referred to the Kenya National Examination Council by 91 public institutions, 1,280 certificates were confirmed as forgeries. This verification exercise was still ongoing at the time of reporting. Kulingana na munene wa aruti a wĩra thirikari Felix Kosgei akiuga makinya ma kĩwatho nĩ megũtabanio nĩguo kũhĩtana na arĩa mandĩkĩtwo mawĩra makĩhũthĩra maratathi maya,
Ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya EACC David Oginde. We are going to go for these people, and if they are found culpable, they will not only be punished according to the law, but we will also seek to recover all the salary that they have earned in the period that they have served under those fake certificates. Oho Kosgei akiuga mũngũrũrio nĩ ũgũtabanio wabici-inĩ ciothe cia thirikari nĩguo gwethana na aruti wĩra aya hatarĩ mũthutũkanio wa kanini kana kanene mũngũrũrio-inĩ ũyũ. Let us do this exercise. Give ourselves a period of time. We do from the lowest to the highest. Up to my office, even myself, I have to present them. Time has come when more needs to be done. We cannot just be reactive. The gravity of this matter has necessitated the need for serious multisectoral reflection, solution seeking, and synergy building to arrest the vice. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Family ya mũteteri wa ihoto cia o mũndũ Boniface Mwangi nĩ ũrĩtie thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũmenya kũrĩa Mwangi arĩ. Mũtumia wa Mwangi Jerry Maina augĩte magĩrĩ make magũthiĩ gũcokerio ciũria ũbarũthi-inĩ wa bũrũri wa Tanzania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maringĩte ihinga amu bũrũri ũcio ũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra Mwangi na Akenya angĩ arĩa maikĩtio ngono bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ marekereirio. Maciwadie wa Mũrithi nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Jerry Maina mutumia wa muteteri wa ihoto cia o mũndũ Boniface Mwangi arĩ na kĩgirĩko atarĩirie ũrĩa mageria make makũbeo ũboro wĩgiĩ mũthuri wake wabici-inĩ cia ũbarũthi wa bũrũri wa Tanzania maringĩte ithiga amu nĩ thikũ inya rĩu kuma Mwangi aikio ngono nĩ maobitha a borithi bũrũri-inĩ ũcio. We came here asking to be allowed into the consulate, to be given an audience. They only let me to get in, and when they let me in, I seemed like they didn't have any information more than what we know. They have assured me, they welcomed me though, they have assured me that once they have any information, they will call me and let me know. But in terms of providing any information, they just sound as blank as we all are. Jerry akiremo nĩ kũbingĩrĩria maithori maya maruo rwa kwaga mũthuri wake aboete thirikari kũingĩrĩra nĩguo Mwangi acokio mũciĩ. It's been very difficult because Bonnie fights for people. Yes. If this was anybody, Bonnie would have been here. Yes. And he takes the lead in fighting for people's rights. So for his rights to be violated in this way, it is completely unfair. Ateteri a ihoto cia o mũndũ makĩingĩrĩra ndeto ĩno mugĩte nĩ ũboro wa kĩeba kuona aikari a ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro makĩagararĩrwo ihoto rĩu makĩenda angĩkorwo nĩ ibĩtia Mwangi arekĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania athitango. Up to this point in time, no one has come forward. Even those of us who are stopped at the airport, no one has come forward to state clearly the mistake, the crime that had been committed. Ibida-inĩ rĩu mwari wa thirikari ya Tanzania Gerson Msengwa ugĩte Akenya arĩa marĩkĩtio ngono nĩ marĩkĩtie kũrekererio. Ni kweli kuna raia watatu wa kutoka nchi jirani ya Kenya waliingia nchini juzi. Sasa pamoja na kwamba nchi zetu zina makubaliano ya free movement of persons, yani watu kuingia kwenye nchi kwa uhuru, lakini pia kila nchi ina mamlaka ya kujua sababu za mtu unapokwenda kwenye nchi nyingine unakwenda kufanya nini. Sasa hawa kwa sababu mmoja wao tayari alishakuja na kulikuwa tayari kuna mambo ambayo aliyafanya yaliyoashiria kuingilia mambo ya ndani ya Tanzania na mifumo ya ndani ya nchi yetu, mamlaka zikamzuia kuingia pamoja na hao wenzake wawili, lakini mpaka sasa wote wamesharejeshwa nyumbani kwao ama nchini kwao. Kimsingi wanaingilia mamlaka za ndani ya nchi za usimamizi wa masuala mbalimbali yakiwemo hayo ya kidemokrasia
masuala ya kisheria na mengine mengi. Kuratwika Mwangi na Akenya age marathiete bururi-ini wa Tanzania kuthurima kithurano kia acirithania mareta andu kiumbe. Ngiribotera Inoro TV, Njitago Masi wa Dia wa Muriithi. Na rivotio ya Wadia niyo tukwamba kuhumuka nayo, no tugucoka tucokererie na mohoro mangi maingi na koguo ndugathi kuraya. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hahura bica wakite mucii kirorerwa handu hahoreru na hatari na manegene handu uri guthuka guikara we hamwe na family yaku na magagukenera nikio bengi ya HFC makurehire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Brotish ni cia muigana wa kwotovanika na cia barabara-ini ya Nairobi guthie Nyeri kurigania na Sagana Getaway Resort. Ni ithari mwetu kuma Nairobi koguo no guthukaga wikendi ona kana githie wira mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Guku kwina mai, thitima, barabara cia maramu na makiria kwina nyumba icoretwo cagurere ogwenda gwaka. Broti ni kwambiriria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC ni rakunengera ngombo rihage kahora kahora. Ni undu uhoro makiria hura 0769 755 855. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikavagara tigo thoni cio hekare Nikavagara ngima na samba siende kavagara. Aria moi ni moi ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Duka-ini ndugetie mutu etia kavagara. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wakagete ihinda iraihu muno undu uri urenda kuga no uge Anupama ndirabatara rutha rwaku ati nigetha nie njari nie ngukirite ni undu wa igongona riria riguthiana mbere riu thikiriria Mr. Sharp please. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV.
Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ wendia wa cuma ngũrũ Murang'a ya mũhuro na Kajiado nĩ ũhingĩtwo kumana na wongerereku wa wici wacio na kũnyamario kwa aikari. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa endia a cuma ngũrũ Evans Ng'ang'a gĩkomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe endia a cuma ngũrũ bũrũri-inĩ na kanjũ ya gũthũrima thũgũrĩ kũrĩa mambĩkĩte mĩtaratara na mawatho ma kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme. Jenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Arĩa makoretwo magĩtabania thũgũrĩ ya wendia wa cuma cia kwĩyo nĩ mahetwo mũkana mũrũrũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya gũthũrima thũgũrĩ ĩno. Rĩrĩ mĩena ta Murang'a ya mũhuro na matũra mamwe ma Kajiado, thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ ĩrũgamĩtio nĩ arĩa me thũgũrĩ-inĩ ĩno kũnyamaria aikari. Nĩ twamake request nene twaria Scrap Metal Council tunyihirie license tondũ twenda kũrehe andũ aingĩ. Kwĩ andũ magwĩra icagi-inĩ tũnyũmba matirĩ na marũa, na acio nĩo maragera ngero industry ĩno magathiĩ kũgũra indo ciao cia ũici magathũkĩria industry yothe rĩtwa. Twenda everybody atuĩke compliant. O maugĩte kwĩna maabitha borithi moete kanya ga thũgũrĩ ĩno gwĩtongia makĩgwetanio na gwakĩrĩria wici wa cuma ngũrũ matũra-inĩ, amu kaingĩ mehũgũraga na kũngĩ ciĩko icio ihanĩke. Cia harassment kuma gwĩ borithi na icio nĩ tũkwĩmeanĩrĩria na munene wa borithi, nĩ tũkũmwereithia tuhote kumenya nĩ atĩa tũgũteithania nake tondũ munene wa borithi nĩ aikaraga in the council. Tukĩte hatendia a cuma ngũrũ gũthondeka kĩndũ gĩtagwo Rainbow Declaration. Gĩtũmi nĩ tondũ wĩra ũyũ makĩria ma mĩaka 80 ũrĩa ũkoretwo ũrutĩtwo nĩ tũkoretwo tahetwo gĩtĩo. No industry yenyewe nĩ tondũ ũrĩa kwagĩire narrative atĩ industry ĩno nĩ ya andũ matekwĩhota nĩ ũndũ andũ kuoneka makuĩte ngunia nikio gĩkĩtio gĩtarĩ gĩoka. Ũmũthĩ twenda gũcokia gĩtĩo kĩu na nĩ tũrageria kũbuata mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩngĩtũma twage gũkorwo tũtarĩ na haro na thirikari. Na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũmũhoya no kĩmwe, nĩ tondũ nĩwe wĩ wathani-inĩ na nĩoĩ nĩ atũteteire, ndangĩtũrekeria gatagatĩ, no nginya atigĩrĩre nĩ twarĩkia thabarĩ. Ũguo tũrenda kũmũhoya atanarĩkia mĩaka yake 5 ya mbere nĩgetha tũcoke tũmũnengere wenge, atũthondekere industry ĩno itũ na mũno ambe atwĩte tũikare thĩ tũmũhe mathĩna maitũ twaranĩrie. O morĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũnyita thũgũrĩ ĩno guoko, amu nĩ ĩmwe ya iria ciĩna ũhoti wa kũmĩrehera igoti nene na gũcũngĩrĩria ũkũria bũrũri-inĩ. In the last financial year nĩ tũrahotire kuona 15 billion kuma cuma ĩrĩa tuhotete gwĩtĩkĩria thiĩ nja. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Na tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ atĩ itũra rĩa Kanjuĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩrĩ ngumo nene kumana na bũthi wa irio, rĩera rĩega na gũkorwo rĩrĩ kĩhumo kĩa ithima na njũĩ nyingĩ iria cikoragwo ci ũguni mũnene kũrĩ aikari. Ona kũhana oro ũguo ti andũ aingĩ moĩ kĩrĩa gĩatũmire itũra rĩu rĩtwo Kanjuĩrĩ. Simon Ngure nĩ acerete mwena ũcio na agatũharĩrĩria riboti ya mwanya ĩgiĩ itũra rĩa Kanjuĩrĩ. Nyarĩrĩ-inĩ cia taũni ya Ngũri ka Nyandarua mwena wa rũgongo irĩma ithatũ iria cikuhanĩrĩirie na iria ciũĩkaine ta Kanjuĩrĩ Ridge cigucagĩrĩria mũndũ kuma kũraya, kuona cikoragwo cihana njuĩrĩ ya mũndũ. Aikari a gũkũ magĩtarĩria gĩkĩ gũkorwo arĩkĩo kĩhumo kĩa rĩtwa rĩa itũra rĩu. Gũkũ gwetirwo Kanjuĩrĩ nĩ karĩma karĩa ke harĩa, tondũ kambatĩte ũguo ta mũtwe gagacoka gakarengerera harĩa igũrũ. Ũthaka wa gũkũ nĩ kĩrĩma gĩkĩ gĩgwĩtwo gĩa Kanjuĩrĩ tondũ ũthiũ wakĩo na ũrĩa kĩroneka nĩ ta mũtwe wa mũndũ na nĩkĩo gĩetirwo Kanjuĩrĩ. Nĩ itũra rĩrathimĩtwo na mĩgũnda mĩnoru, mĩtĩ ya kĩndũire na hurũrũka iria cihotithagia mũndũ kwĩyonera ũthaka wa iria rĩa Elementaita na Ikuru hamwe na Naivasha na gũtua itũra rĩu kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũrona kwĩna ũkũria ũkĩte ũrakũria matũra maitũ ta irĩma ici cia gwitũ nĩ igũrĩtwo nĩ andũ maumĩte kũraya na kũraya. Bado ndemu ĩno no ĩrehe ũndũ ta ũcio wa kũgucĩria andũ aya magĩũka rĩngĩ ũrĩmi-inĩ wao. Wĩ Naikuru nĩ ũkuona karĩma ga Kanjuĩrĩ, wĩ Naivasha nĩ ũkuona karĩma ga Kanjuĩrĩ. Koguo werwo kũrĩa nĩ Kanjuĩrĩ, onayo nĩ ũraigua atĩrĩrĩ ndĩna wendi wa gũthiĩ kuona kũndũ kũu gwĩtagwo Kanjuĩrĩ. Ndemu ya Mukunda ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na irĩma cia Kanjuĩrĩ onayo nĩ yongagĩrĩra ũthaka wa itũra rĩu na ĩgakorwo ĩrĩ na ũteithio mũnene harĩ mahiũ ona gũkũria irio, ona gũtuĩka mũingĩ nĩ wendekithĩtie ĩhũthĩke harĩ ũrĩmi wa thamaki. Tũngĩararamĩrio ndemu ĩno itũ tondũ
nä rä tonya rä a marigicä itura rä rä må no ä korwo ä kä rutä rwo må gå nda wayo na coke tå handä rwo mä tä coke no tå rutä rwo ndemu ä no itå ndoro nä nene no nä yathå kirie maä kuma Januari nginya Januari atumia aitå matå raga macitaraga nä maä ongo nä maä nä tå thondekerwo handå andå marä tahaga maä na mä berethi nä tå thondekerwo andå marä thiaga na nduthi magataha maä gå kä ra tå korwo twä na ndemu no tå rauma haha tå gathi gä tare tå kauma haha tå gathi ngorika atä twathi gwetha maä no twende tå thondekerwo ndemu ä no nä getha tuone å teithio ongo nä thamaki ciana citå nacio tå gokaga tå gacirehe haha tå gä tega thamaki nä onacio nä irakena mwĩhoko wa mũingĩ nĩ atĩ mĩtaratara ĩgwete nĩ kwarĩrwo nĩguo kũhotithia gĩcigo kĩu kũgĩa na mĩaramano kumana na ngumo nene na ũhoti wa kũgucĩrĩria agendi rĩu njega ona iroreire irĩma icio nĩguo kũndũ kwĩna karĩera kega kũndũ gũthaka kũhũrwo tũbica kũu ũguo yani gũkorwo kwĩna ũgucĩrĩria ũcio wa irĩma ici na ũrĩa kwĩ karĩera kega ka environment gakorwo kega nĩ kũrĩ kaũrĩmi kega na kuoguo yani tuge to kũndũ kũru tondũ nĩ kumaga irio no Nyandarua tondũ mũkuona kwĩna ũthaka ũyũ mũthaka ũyũ wa gũkũ gwitũ gũtirĩ na thitima mwena ũmwe no moreire mwena ũmwe mwena ũrĩa wĩna taũni na nĩ mũrakĩona ũthaka ũrĩa wothe wĩ gũkũ thutha wakwa nĩ ũgemuo hamwe na ũthaka wa ndemu ya Mũkunda gũkũ irĩma-inĩ cia Kanjuĩrĩ na ũrĩmi gũkũ ũthiĩte na mbere kũgacĩra mbeũ njĩthĩ makiuga korwo mekĩrĩrwo thamaki ndemu-inĩ ĩno no mahote kwĩyonera ũboco wao wa o mũthenya ngĩribotera Inooro TV kuma Kanjuĩrĩ Ol Kalou kaũntĩ ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure nĩ ngatho Ngure tũgũthiĩ na mbere nĩ atĩ speaker wa Senate Amason Kingi nĩ anĩrĩire mwanya wa gĩturwa gĩa senator kĩorĩa ũrarĩ senator wa gũthukio rungu rwa kĩama kĩa UDA Gloria Orwoba ikinya rĩa speaker Kingi rĩrĩa rĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ tarĩki mweri 21 mweri ũyũ wa gatano rĩrũmĩrĩire itua rĩa kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩahete Arwoba mweke ũyũ na kũmũhamũrithia ta mũmemba wa kĩama gĩkĩ makĩmũcukĩra ũgenyũku wa mĩtugo na wagarari wa mĩtaratara ya kĩama ona kũrĩ ũguo igoti nĩ rĩhete Arwoba rũtha rwa kwamba kũrũgamia ũkinyanĩria wa itua rĩa kĩama kĩa UDA rĩa kũmweheria aciari gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa kũgitĩrwo kwa kĩgĩna gĩa ũkũria kĩa matũũra NGCDF makiuga nĩ kĩmamũrĩte kana nĩ kĩmaũrĩte mũrigo mũnene marĩtie ihinda rĩa kũrugũrio gwa kĩgĩna kĩa basarĩ na makĩria ma mamirioni 50 nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Robert Wamaina nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Forest Hill na ũrĩa ũgunĩkĩte na irathi 6 njerũ cia ngoroba kuma kũrĩ thebu ĩno nĩkuo aciari aya matumũrĩire tũnua twao magĩtarĩria itemi rĩrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩnyitĩrĩra matũũra-inĩ nginya mĩaka ta ĩno ũrona gũkũ yothe nĩyo na to gũkũ gwiki na kũndũ kũingĩ mũno makĩria CDF ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcoki maendelee na kũheo nĩgetha nginya mwana ũyũ wa thĩ one kĩndũ gĩa kũmũrehera thukuru. Ndĩ mũciari wa ciana 3 iria igereire thĩinĩ wa cukuru ĩno na ciana ciakwa ciothe all through that term ya Mr. Gachofe up to now nĩ akoretwo akĩhe basarĩ. Rungu rwa ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ kĩmanjĩka kĩa mirioni makĩria ma 50 nĩcio itũmĩtwo kũrĩha mbeca cia bithi kwa ũraciari mũrigo ũyũ. Thukuru wa thekondarĩ wa Subukia Day ũkĩgunĩka na ceki ya makĩria ma 800,000 kũnyihia thirĩ wa mbeca cia bithi kũrĩ aciari. In the whole constituency, release around 49,392,000. Ambayo itaenda to our day school and boarding school, our university and tertiary institutions, na to the special school. Basari ndiye nasaidia wazazi wenye hawajiwezi, watoto wenye hawajiwezi. Ukiri uguo muingi mwena uyu ni uthingatite atongoria a ikiro ngurani aria makoretwo magĩtũngia kĩgĩna gĩkĩ ũregani kwĩyeherania na mbĩtĩka ĩyo makiuga ũritũ wa wonjoria nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie aciari kũremwo kwĩrĩhĩra mbeca cia bithi. Na nĩtũrahoya mũno CDF ndĩkeherio tondũ ĩyo nĩyo ũteithio witũ. CDF si ya mjumbe na hakuna siku nimesema ni ya mjumbe. CDF ni pesa yenyu. In fact, CDF is an independent body which can be run with or without a member of parliament.
Tunaelewana? We are just toothless patrons. Ndereti ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ ndereti ĩtekũhũmũkwo. Aciari magĩthiĩ na mbere na gũcakaya kũngĩkinyanĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkweherio. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ onjoria thoko-inĩ ya Kamwangi Gatundu ya Rũgongo nĩ maumũrũkĩte na matũkũya na gũthũkangia mwako wa thoko ya kĩrĩu ũrĩa ũrathiaga na mbere mwena ũcio makĩregana na ikinya rĩa waki wayo. Marakara maya mokĩte o rĩrĩ mwanangĩko mũnene ũrĩa ũmatũngirie kĩroko thutha wa gũkora mamoreirwo ibanda thoko-inĩ iria marendagĩria na imwe kũiywo nĩ nyanake mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ. Na ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria onjoria aya marenda waki wa thoko cia Gakoe na Gatũkũyũ wambe ũrike. Kate atweka atia rĩu tikavangĩareka agĩtũhe warning na agĩtwĩra tũrute indo. Nĩ ruo rũrĩa rũrĩ ngoro-inĩ cia onjoria thoko-inĩ ya Kamwangi Gatundu ya Rũgongo thutha wa thoko ĩyo kũmomorwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ indo cia nyingĩ iria maratigĩte ona cio ciathũkangĩrio kuo. Twa warning aigire oro nĩ wathira na tete ndegũtharia na acoke gũtharia ũtukũ rĩrĩa andũ metoro ona ndanacoka tũrute indo. Kwĩna ruo tondũ ti ũndũ wa mũndũ ũyũ ni wa unyamo ti mũndũ harire mũno kwa atumia nginya makorapsire makora indo ciao maroete runira magaita stock no all of a sudden gutire kindu mangioya tukaigwa tumakite muno ne thirikari ino twathurire na tukerira muno rũmbo rũrĩa tũinĩte tugokĩra tene tukiugaga pesa mfukoni. Si pesa mfukoni hii hata ni kutoa chenye tulikuwa nacho kwa mfuko wanatupora wanatupa nje. Marakara ma onjoria magĩtũma matacukie makinya ma kũmomora mwako wa thoko ya nahau gatene. Indo citũ ciothe nĩ nyanange na ithuĩ nĩ tũrarigwo thirikari ĩno kana no twathurire thirikari ĩrĩa rauga nĩ ya mama mboga thirikari ĩrĩa rauga nĩ ya kuoya andũ na igũrũ na nĩ gũtũcokia atũcokia na thĩ kĩaga space ithuĩ twĩ Gen Z wacoka wathi Gatũkũyũ rĩ tũkĩaga space rĩu tũrehokete thoko ĩno ya Kamwangi toka thoko ya Kamwangi nĩ ya momorwo tũtinerwo thoko ĩno nĩyo tũrĩagĩra nĩyo mũndũ arĩragĩra ciana ciake tũgũcoka tũrore na kuna matina twĩra macoka mathũkangia indo cia mbia nyingĩ gũkũ thoko ĩno. Mũthenya wa ira mararũnganire nginyagia wabici-inĩ ya mũnini wa komishina mwena ũcio na kuuga atĩ marenda thoko cia Gakoe na Gatũkũyũ ciambe cirĩkio. No tũkona nĩ gũtiagĩrĩire moke mamũtũmomorere thoko ĩno makengĩhwelazi ya Gatũkũyũ matirĩ marĩkia 3 years are almost over matarĩ matũrĩkĩria thoko ĩyo ya Gakoe nĩ maramomorire traders ya Gakoe magakorwo mehatĩka-inĩ na ithuĩ amwe no monjorithagia Gakoe. Gũkĩrĩ ũguo magwĩte karotho wa mbiri thoko ĩyo ndĩgwakwo. Akũrũ ciana nĩ ndiothe a thoko rĩ morio kĩna thoko ĩno ndĩratũiganĩte na kanjigana niĩ ndũgamagĩrĩra public toilet. Tiga gũthiĩ na mbere na kũrũrũngana tondũ ciĩranĩro iria tũrerirwo nĩ cia rĩera na andũ arĩa mahetwo mbia nĩgetha thoko ĩno yakwo nĩ tũmoĩ na rĩtwa koguo ithuĩ tũkuĩte nda andũ amwe. Komishina hamwe na mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo makĩmerĩra atĩ mateta mao nĩ magũkorwo makĩiguo. Ta mũmbunge wa Gatundu no thaa 8 na 50 contractor ũrĩa wĩ Kamwangi ũrĩa ũrakata icio ciene na thoko yanyu ndamũrũgamia thĩ. Na nĩ ũgwati mũnene mũno kĩari gũtwararĩria toge gũthikanĩrĩria. Onjoria thoko-inĩ no mathiĩte na mbere na kũmenereria gĩko gĩkĩ makiuga atĩ wendi wa ũndũ nakorwo ũkĩrũmĩrĩrwo amu nĩ maraugĩte matirenda waki wa thoko ĩno ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamwangi Gatundu ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kambuni ya Royal Media Services nĩ yarĩire ciikaro cia mwanya na aigithia hamwe na aruti wĩra ayo ciikaro-inĩ iria irongoreirie kũhe aruti a wĩra mweke wa gũkuũkĩrwo nĩ maũndũ ngũrani makĩria megemainie na wĩigithia ũgima wa meciria ũndũ ũmwe na gwĩbanga mũtũrĩre-inĩ. Werũ wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno. Services for our staff. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra aruti a wĩra ayo matinatigwo na thutha mĩeke-inĩ ĩrĩa ĩheanagwo nĩ kambuni ngũrani gwĩkũria, kambuni ya Royal Media Service nĩ yarĩire ciikaro cia mwanya na anyiti gũtara na gũthomithia andĩkwo ayo maũndũ ngũrani ma gwĩbanga mũtũrĩre-inĩ marĩa nĩ hamwe na wĩigithia na ũgima wa meciria. Akĩhingũra gĩikaro gĩkĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa aruti a wĩra kambuni-inĩ ya RMS Rose wa Njohi augĩte ikinya rĩrĩ rĩrĩa rĩrehete hamwe aigithia nĩ rĩa kũhũra njeki andĩkwo na njĩra ya kũmahe motaro megiĩ gwĩbanga nĩ ũndũ wa matukũ megũka. Have come with health products. You have come
with money building, wealth creation products. You have come with banking services, low, affordable housing options for our staff. Uge wake ukinyitwo mbaru ni murugamiriri munene wa mohoro kambuni-ini ino Linus Kaikai uria uteterithitie bata wa gwibanga kuri mwandikwo o wothe and empower them to take a particular path in life or a particular path in the decision that they are going to make, whether it's a financial decision, a medical cover decision, or an insurance decision, whichever it is. Shikaro ici irehete hamwe aigithia kuma ikiro-ini itiganite iria ni hamwe na bengi, ugima wa mwiri hamwe na cia uigithia. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Mweru wa Njuguna. Nĩ ngatho Mweru na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo no tũgũcoka tũcokererie na koguo tũgathi kũraya. Mwanangu mealtime ni muhimu kabisa na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Urafiki kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njwe ne onyendete. Onyendete ta kioguo. Ngwendete ta itura ria Kithioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia broti. Cithimitwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mane onyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Jenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Tigana nani? Gutigeneke. Hindi ciothe wendaga niĩ ngire no mũthĩ ndigũkira. Ũmũthĩ no nginya njarie na ũthikĩrĩrie. Tamaka nikio mundu oraga akora agathie kunene akathie akacaragia akoragio wathire ku. Asa tiga kwario. Twaruta cuma icio na twathambia ihĩndĩ harĩa rĩtekũnyitanaga tondũ kĩndũ kĩngĩ wa mbui kĩngĩtũma ihĩndĩ rĩage kũnyitana nĩ infection.
Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩtanyĩte kwanjĩrĩria mũbango wa kũheana igana makiria kũrĩ ahũri a biacara guothe bũrũri-inĩ. Mũbango ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki hĩndĩ ya gĩtatĩ gĩa kũhũthithia mbeca cia kũhũra njeki ikundi itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Thirikari nĩ ĩtangathĩte kwanjĩrĩria mũbango mwerũ wa kwarahũra biacara nyinyi matũra-inĩ kũrĩa biacara 70 kuma harĩ o wondi guothe bũrũri-inĩ ĩgũkumbacũrĩrwo kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 nĩguo kwarahũka. National Youth Opportunities Towards Advancement Nyota Program ambayo serikali inatumia bilioni 28 katika taifa la Kenya kupatia biashara 70 kwa kila wodi katika taifa la Kenya. Mũbango ũyũ nĩ ũngĩthengia wa ũrĩa ũratwarithio na mbere wa kũhũra njeki ikundi na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere icigo-inĩ cia ũmbunge kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki aratongoria ambunge kũhothithia mbeca ici. All the 1,450 wards, in each ward 70 businesses will benefit from a grant from the government of Kenya of 50,000 shillings to expand their services. Agĩtongoria mũhothi ũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari, mũmbunge Mbũrũ Kahangara akĩanĩrĩra tabarĩra iria ibangĩtwo gwĩkwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ na iria iratanywo nĩ igũkinyanĩra. Your Excellency, kuna mambo mengi ambayo tunataka kufanyiwa katika area hii. Tuliongea mambo ya technical training, tumeongea juu ya shule zetu hapa, na hiyo mambo tunataka serikali iendelee kutuangalilia na iweze kutumalizia. Mũbango ũyũ wa kũhũra njeki ikundi cia andũ ethĩ na atumia ũroretio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kiumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrenga, Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũngĩrĩ iharo-inĩ citũ nĩ atĩ team ya bũrũri ya airĩtu mũthako-inĩ wa netball nĩ manyitithĩtie thing'a meharĩria mao kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi gũkũ Nairobi. Ũũ nĩ mbere ya kĩhĩtahĩtano iria ithanganĩirio Dubai kwambĩrĩria tarĩki 13 mweri ũkĩte magĩetha tigiti wa gũkanyita itemi macindano-inĩ ma mabũrũri ma Commonwealth marĩa makahanĩka mũciĩ-inĩ wa Scotland mwaka-inĩ wa 2026. Already we have improved in our ranking, I would say that. We've moved from position 39, currently we are at 24, and that's already a plus. So whatever we are doing currently is our training sessions have improved a great deal. We are working more on tactical, because already we are fit. The team is already fit, so we are working on our tactics so that when we go there, we will play better than what we played before. Thutha wa ikereka rĩa 10 rĩa mbĩtĩka cia golf cia bengi ya NCBA gũtabanio kaunti-inĩ ya Kakamega, rĩu ngucanio icio ikereka-inĩ rĩa 11 rĩgakorwo rĩkĩhanĩka mwena wa Nyali gĩcũa-inĩ Jumamothi ĩno. Makiria ma athaki 150 ikereka-inĩ cia arũme, atumia na mbeũ njĩthĩ nĩo maratanywo gũthaka ngucanio ya wikendi kũrĩa ahotani magakorwo makĩona mweke wa finals cia ngucanio ici iria ikahanĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ihinda-inĩ o rĩu nacio ngucanio cia ciana cia US Kids igakorwo igĩthiĩ na mbere mũthenya wa kiumia kĩharo-inĩ kĩa Muthaiga gũkũ Nairobi. Na hau nĩ hotuko tũgĩkinyia mũtambũrũko wa mohoro ma thaa ĩmwe mangĩ na njĩra ndaya tuona cihanda wega thaa ithatũ. Niĩ njĩtagwo Karĩra Wanyũtũ na akĩmũteithĩrĩria na njĩra ya Cornelius Wangari.
Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ehi nĩ wĩharĩirie kwĩgwatĩra mũgũnda ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa kana tarĩki 22 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Riverland and Properties Limited, nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gutako Imara Land riu ndirenda handu ho tunatuguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikombe tuakaga kwa Imara Land nigetha twegere kamugunda suka no utaruke ukai kabuni kuria migunda guku niko ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu Proti situni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Jujapa 750,000. Malin deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukariha na meri 6. Torere thimo 0717 444 333. Shamba kwa wote. Wegera thire wa mehia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*279#. Terei-ini ndiraragia muno tondu ndirari rungu rwaku. No riu umenye thauti ino yakwa ndire guithaguithagia na ningi ndigakuma thutha. No kuro we kurea lea ahithĩtwo nĩ ndegwa. Ngai kamuvango kaundigĩtie hani nyitũkia wacu koguo kamuvango karia ndũrenda kũnjĩra nĩ wacu ĩni ndatigĩte wanjĩra maũndũ ma mama na kĩ kunyo ukamenyeo ni gita na waigua gita ukamenya ucio ni mugithi. Oh yes sir. Nyitanagira nani Joy wa Macharia. Nani DJ Mark George Msafiri, nani mwingine wewe? O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 shot ko thini wa mugithi wa Inoro TV na Inoro FM tugathungutha tukaina mugithi ugakena no gakoma nogete ni undu ura tukoineire mugithi na Friday no turakurehera dire mwaga nutigane thina moru na Thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM tupatane.
nĩ ceceni ya Inoro TV. Mami ndaroka. Kuguru gwake ni kuramutura. Nikio atanoka. Mami. Ukugete nduguka. Wathi atia? Ndikiriria, ndoka guko ni undu wa muri wakwa. Mwanake waku ageria kurehe icanjama. Umenya nie ndigwitikira kumuohera. Nitwarikia mahoya maito ma umuthi. Inyuĩ rĩu ndĩrenda igai moko manyu rangi-inĩ, mũcoke mũigĩrĩre karatathi-inĩ, mũcoke mũige bairo-inĩ. Ni orimu. Nyoe maundu maya matibatie gwikwo. Ona uria we mwene ureka gutiagirire. Kaĩ ndireka atia? Uguo ureka kwina igongona. Ni uguo kuma umuthi inyuĩ nĩ mwanjia biashara hamwe na partnership ĩno yanyu nĩ ĩgũkorwo na faida. Mahinda mangĩ nĩ kũgĩaga hathara. Wenda kũmenya partnership njega rĩrĩa ũrĩa ũngĩ atarĩ na hinya, ũrĩa ũngĩ nĩ amũmagĩrĩria na kũmũhe hinya na kũgerera Ngai nĩarĩa mũteithagia hĩndĩ ciothe. Ihinda rĩa thĩna na ihinda rĩa gĩkeno ndĩrahoya partnership yanyu ĩtũũre. Ndamuthaitha okerai nĩguo tũthi na mbere. Mami. Ndiramenya sister yakwa nĩ egũthiĩ haraya tondũ nũrathimanaga nĩ Ngai.
na wewe partner mwega na kuoguo gutire mundu ungigiriria we uthereme. Nejiguite maundu maingi muno makwegie no muthe thutha wa gucemania nawe nindarikia kumenya niki andu makuganaga atire thina were utarora nginya Babesh niambitie kwenda Anuji. Fi to Anupama ona mũrũ wa nyina nĩacenjetie mĩtugo kwaria mahinda rĩngĩ wende gũkwaragiria na njĩra njega no ta mũrore tha ici ũrĩa aramwarĩria na gĩkeno ona kũrĩ ũguo we nĩ mũndũ wa bata. Vini ndĩranyita ũrĩa ũraigua no ndagũthaitha ũgerie kwĩnyitia ndũkae kuonania marakara haha. Ngiagira guka igongona rĩrĩ rĩa mahoya mũngiugire tũtiramukenerera mwĩna Anupama nikio twĩ gũkũ. Nĩ wega Kavia, nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ gũka, nĩ ndakena mũno. Na mami, nĩ wega. Niĩ nĩ ndĩramenya ndũnoka gũkũ nĩ tondũ wa mahoya wĩna ũndũ wa kuuga na rĩu nĩ ndĩramenya ona gwathiĩ atĩa ũgũtigĩrĩra nĩ wauga. No rĩu niĩ ndĩna ihoya rĩmwe tu rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩaria ciugo icio we warie wĩna mũtugo. Munene abai moke andũ a mohoro me haha kũmwĩkithia interview. Thiĩ na mbere na interview nĩguo tũkire. Lila, geria gũtarĩria mũrũguo ũrĩa we arageria gwĩka gũkũ nĩ wega angĩkorwo we ndegwĩka ũguo. Ririkana we ndwakanirie Anupama gwĩkaga ũrĩa arenda nĩkĩ rĩu ũrenda nganie mũriũ wakwa. Nĩ tondũ Vaniraji nĩ arahĩtia onake Anupama ndareka wega. Wendo ũrĩa wendete Vaniraji naguo ũratũma wage kuona maũndũ. Akorwo nĩ ũguo no wega we rũgama na mũirĩtu waku na niĩ ndũgame na mũriũ wakwa. Angĩkorwo gũtirĩ na mũndũ ũngĩkania mwarĩguo wĩho rĩ no wega reke tuone kana kwĩna mũndũ o wothe ũgũkania mũriũ wakwa ndĩho. Ndiramenya nĩkĩ ũreciria thĩinĩ wa mũtwe ũcio waku no niĩ ndagũthaithageria gũthiĩ na mahinda ũrĩa Anupama arĩ tha ici ona ithuĩ rũciũ no twĩkore handũ ta hau. Geria kũgĩa wetereri na twekuona na njĩra njega harĩ Anuji nĩ tũgateithĩka thutha-inĩ no twahũhania nake mũthia ithuĩ na ithuĩ tũkorĩra. Koguo ndĩragũthaitha ndũkae gwĩka kĩũndũ kĩa ũrimũ ũndũ o wothe rĩu ũngĩthũkia rũciũ rwitũ. Ndanoga gũtinda haha ngĩgũtarĩria rũciũ rwitũ gũkua. Thikĩrĩria na ũthikĩrĩrie wega, Vaniraji ndarenda ũteithio kuma kũrĩ mũndũ o wothe. Niĩ rĩu reke njeterere marĩkie icanjama ici ciao arabu nĩguo njokie macokio ma marũa maya ma Anuji ũmũcokerie ũrĩa mabatiĩ gũcokio. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh
fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Mahinda nĩ maritũ na nĩkĩo rĩmwe twendaga mũrata wa gũtũkwamũra. Ithuĩ Lloyds Capital tũkũheaga loan against title deed yaku na mathaa 70 merĩ tu. Tũgakũhe nginyagia mũigana wa mirioni 25 kũringana na value ya mũgũnda waku. Tũhũrĩre thimũ kũrĩ 0757 630 630 0757 630 630. Wabici nĩ Juja City Mall, ghorofa ya Kerry. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gutagwo Imara Life riu ndirenda handu gukira kiguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikombe tuona guku kwa Imara Life nigetha twigire kamugunda cuka no utaruke ukai kabuni kuria migunda guku nikuo ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu Buroti citoni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Juja pa 750,000. Mali deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukarihana meri 6. Hurire thimu 0717 444 333. Shaka kwa wote. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Afadhali ho. Ate? Makanikio mundu oraga akora agathie kunene akathie akacaragia akoragio wathire ku asa tiga kwario guo ibuku-ini riri rina akaunti aturaga ekiraga mbeca ciaku na cia muiritu niguo athi na mbere guthogoma andika bengi akorekio nje menyete athi na mite gokorate ithanduku-ini thaa ici koguo nakorwo kwina mundu ina kiuria kiigi project mukuria Anupama nene gukorwo akimucokeria niguo Anupama nie we no murie kiuria giothe ni ekumucokeria thii na mbere wina gikeno ukiona mamu wanyu ni ndirakena muno wewe sawa ndi sawa nijui ndiraria ma niki ureciria ndukamake we njira no riu nio we nie ndikuwi muno uguo ni ma niramenya maundu maria tuteraga arata hamwe na family hakoragwo hari uhuthu muno kwira mundu utoi koguo we no unjire ndukage na wagagu
we mundu mwega na nigwendete muno ni oi ni tondu waku we nikio mami aratherema ni ndaiga ni wega no ni nyendete baba na family yakwa na ndingĩmĩrĩria kuona family yakwa ĩgĩtigana nĩ ũndũ wa mahĩtia ma baba nĩkĩo rĩu baba na mami matiganire no rĩu wega nĩ atĩ o rĩu me nyũmba ĩmwe noguo nĩguo ni ndĩrenda nĩrĩ njiguaga wega mũno rĩrĩa twĩ nao onokorwo aciari akwa nĩ matiganire nĩ njũĩ kũu nĩ kwĩyenda no njĩke atĩa kĩrĩa niĩ ndĩrenda nĩ mami na baba maikare nyũmba ĩmwe gũtirĩ ũndũ ugĩte mũru na ciana ciendaga ũguo na ti kwĩyenda nĩ wenda ũrĩa marĩ naguo kũrĩ aciari ũrageria kuuga atĩa wĩgiĩ kwĩyenda we ndwendete ona hanini we nĩ kwenda wendete aciari aku mũno na nĩ kawaida na niĩ ndĩ mũndũ mũgima na rĩu niĩ ndĩreciria nĩ ta aciari akwa mabatiĩ gũkorwo haha nani koguo we nĩ ũranyita ĩtiguo ĩ nĩ ndĩrakũnyita thiũ nĩ sorry rĩu we wĩ mwega mũno we ndũkamake mwendwa thikĩrĩria na ũnjĩtĩkie mamu wanyu nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere we rĩu nĩ ũretĩkia mamu wanyu nĩ arabatara mũrata nega ũndũ ũngĩ ũmwe onakorwo we ndũkũnjĩtĩkia niĩ ndũkanakorwo na nganjo na mamu wanyu ona hanini gĩtũmi we nĩ ũĩ wega atĩ mamu wanyu ndangĩkorwo ũndũ wothe mũũru Anupama atatuĩkĩte mũrata wakwa we ũmenye nĩ mamu wanyu na gũtirĩ ndũgũ yothe ingĩingĩrĩra gatagatĩ ka inyuĩ erĩ ona ũrata witũ niĩ nake ũrageria kuuga atĩa we wĩ mwana wa Anupama niĩ ndĩrageria kuuga rĩu we ũmenye ndũgũ yakwa na mamu wanyu hatirĩ hĩndĩ ĩkaingĩrĩra ndũgũ yaku na mamu wanyu na theci ndĩrehoka atĩ we nĩ ũkũnyita ndũgũ itũ githĩ ndwanyita thengiũ ũguo nĩ wega arata no we wĩ mũkũrũ kũngira niĩ ndĩ mũkũrũ no ndũnanjĩta mũthuri mũkũrũ ona kũrĩ o ũguo mĩaka ndĩcagũraga mũrata ũndũ wa bata nĩ atĩ nĩ kwĩhokanĩra na kũnyitanĩra arata no ndĩrenda wambe ũnjĩrĩre atĩ tũgũkorwo na mĩario ya kawaida nĩ ndakwĩrĩra arata nĩ ũramenya rĩu baba witũ ti mũndũ mũũru nĩ ndĩretĩkia andũ matikoragwo marĩ oru nĩ mathĩna matũmaga thengio nĩ kũnyita maũndũ wega Paki ũka nĩ ndĩroka baba wagagĩte ihinda iraihu mũno ũndũ ũrĩa ũrenda kuuga no uge Anupama ndirabatara rũtha rwaku atĩ nĩgetha niĩ njarie
niĩ ngũkirĩte nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩgũthiana mbere. Rĩu thikĩrĩria. Mr. Shah, please. Kira. We nĩ wa gũkira, Mr. Kapadi. Samal, ithuĩ tũhũthagĩra rĩtwa rĩrĩkũ rĩa gĩthũngũ tũkĩenda kuga no tũthome meciria ma mũndũ. Teletherapy. Ĩni, ĩyo. We ndangĩhota gwĩka ũguo na ndingĩhota. Koguo akorwo ũreciria gũtinda tũkũrĩire maitho nĩguo gũtũma tũthome meciria maku. Ithuĩ rĩu tũtingĩhota. Aria kĩrĩa kĩrĩ ngoro. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega. Andũ arĩa matarĩ na hinya matikoragwo na ũgĩ, o mageragĩra ithaka nyingĩ mũno. No ti Vanraj Shah. Nĩndakena nĩ kũmenya. No rĩu ndakũhoya. Mr. Shah, we rĩu no ũnjĩre thĩna wĩkũ? Ndũraririkana? Nĩkĩ gĩkĩ? Mr. Anuj Kapadia ndũmĩire marũa maya. No rĩu nĩ makĩ? Rĩngĩ nĩ ũteithio kana rĩrĩ nĩ ihaki. Na Vanraj Shah gũtirĩ ũndũ no mwaretĩkĩra. Vanraj Shah nĩ mũndũrũme. Nĩkĩ ũrĩtinda ũgĩcokera rĩtwa rĩrĩ rĩaku? We ndũngĩhota kuga atĩ niĩ. Ngũrie ndũranoga nĩ gũtinda ũkiuga Vanraj Shah hĩndĩ ciothe. Ĩno nĩ... Ĩĩ. Rĩu nĩmo maya. Ti niĩ ndĩ wika nyamũraga mawatho mothe ma kambuni. Mawatho mangĩ mahatũkagio nĩ anini aitũ. Na kambuni yakwa nĩyendaga kũhe andũ aingĩ mĩeke ya biacara na kũmonia ũrĩa mekuona faida. No korwo mũruti wakwa nĩonie proposal yaku ya biacara. Na nĩkĩo gĩtũmi makinyirie bahasha ĩno kũrĩ we. Nĩguo hote kũmenya. No reke ngwĩre Mr. Shah. Ũbatiĩ kũmenya biacara yagĩa mũigithia. Mwene biacara abatiĩ gũcokia ngatho. Na ti kũrega. No we rĩu nĩwe wa mbere kuona agĩũka na marakara maingĩ gũkũ. Na ũkambie kũruma mũigithia. We nĩwe wambia gũikia ciugo Anuj Kapadia. Rĩu we ũrenda kuonia andũ aya ũrĩa wĩ mwega mũno. Na we nĩwe wambĩrĩria icanjama ici. Anuj geria kũhorera. Horera please. Wĩnyitie. Mr. Shah nĩ njũĩ nĩ ũrĩ wathi macindano ma ũthaka na maũndũ arĩa makoragwo macindano-inĩ macio. Ona thutha wa kũhotana njĩra ĩrĩa mekuaga nayo ndũngĩciria atĩ mauma kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa macindano. Thiĩ nĩkĩ marakara maku mararirikania kĩhĩtahĩtano kĩu. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain,
and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Jumamothi na tariki 24 mweri uyu ariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma gwitigira Ngai ri ti guciarwo mundu aciaragwo nakuo ni kurutwo mundu arutagwo. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gia gutuma mucenjia migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ni Jumamothi tariki 24 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Muriega gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utuhurira thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Mr. Shamaro ama ukwite radio kionagia andu othe. Na weru ubati kumenya ati tikugwa magwite kuma kuri iguru. Mandikitwo na maumite wabici. Na matumetwo kambuni-ini yaku thutha wa kuona proposal iria we watutumeire. Kora gwitikia gwaku gukurite ukehana marakara. Na we riu kwaria uru. Mr. Shagi tumineki. Utanoka ofici yakwa. Na proposal iyo yaku rita ria mbere. Njira. Ndaguthaitha. Niĩ ndinoka mathako-inĩ maya atĩ nĩgetha hotwo. Kana niĩ rĩu hotane. Na ti ũndũ mũnini mũno ta mbeca ici. No mĩeri ĩno ĩbatiĩ kwarĩrio wabici. Nĩkĩ? Ndĩrĩa maũndũ maya mangĩ mothe maronekana na kũu nja. Tũratwara rĩu mĩario itũ kũu ofici-inĩ gwĩka atĩa? Mr. Shah! Ngai wako. Wow. He, nginya mũgathondeka kwaya. Inyuĩ rĩu nĩ mũhete macokio ma kĩrĩa niĩ kwenda. Niĩ nĩ ngũrakarĩte mũno. Na nĩ tondũ niĩ kwĩigithia gũkũ ndũrarĩ wendi wako. No wĩigithia ũyũ ũrarĩ o ũteithio nigetha niĩ hote kũriganĩrwo na nĩ mũgũbuata marĩ inyuĩ mũreka na inyuĩ mũkorwo mwĩna kanya ka wĩyathi. Na famĩlĩ yakwa ĩkire kĩnehorere ĩroragĩre haraihu handũ mataremenya matibatiĩ kuona kana kwaria ũndũ o wothe. Mr. Shah ndiĩ kũigua kana kuona. No rĩu ũmenya nĩ ũnyonetie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria kĩrĩa ũrenda kuuga. No nĩ ndĩrehoka hĩndĩ ĩngĩ we ũkĩenda kwaria nĩ ũgakorwo ũkĩaria maũndũ mena bata. Niĩ ndiaragia mĩario mĩbacĩrĩ. Niĩ njaragia kĩhoto. Na we rĩu nĩwe woma nĩkĩ Anuj Kapani. Wewe mwana biashara mũkĩgu mũno. Na mwana biashara tawe eciragia ũrĩa we mwene angĩteithĩka. Mau nĩ maũndũ mamwe. Haya. We njĩra rĩu niĩ faida yakwa nĩ ĩrĩkũ ndagũtũmĩra marũa macio. Rĩu we Anuj gũteithĩka kũrĩa ũngĩkorwo nakuo we. Nĩ we kũrũgama mbere yakwa.
urenda gwika wikenia na Anupama uria wothe ungienda ndie gutiri undu uramakia na wike ona utari na thoni Vanraj nie ndiraririkana wega ati kahinda kahituku ni wahotereirie Nordan hena undu ungi urenda gwika nie ndakwirokire weririkana ithuĩ tũtirĩ arutwo we ndũkagerie kũnjarĩria ũguo na ũkorwo na mĩtugo we kwaria ũguo gũtiracenjia mĩtugo yaku Vanraj rĩu nĩ ũrimũ ũrĩkũ we ũraria Anuj geria kũhorera inyuĩ rorai mĩaka yanyu we ũrona ũtarĩ ũndũ mwega mũno kũhũania mbere ya andũ ũguo nĩguo ũrenda no ndĩrenda ũririkane ũndũ ũmwe Anupama niĩ ti wakwa no ũmenye ĩno nĩ bamĩrĩ yakwa na ndĩrenda wĩikare haraihu na bamĩrĩ yakwa ndagũthaitha Mr. Shaitan arakara uma we uma gũkũ niĩ ndũkangũthũkĩre kana we no ũtũmengere mĩhaka yakwa na we ũririkane wega kwĩragwo ũbatiĩ ũmenye atĩ mũndũ ndangiuma na athiĩ igongona rĩtakinyanĩire koguo wĩikare ũkĩmenyaga atĩ hatirĩ kũndũ niĩ ndĩrathiĩ itarĩkĩtie igongona ũmũthĩ o niĩ nĩ ndarĩkia kũnina ngwatanĩro yothe ĩrarĩho gatagatĩ ga bamĩrĩ yakwa na mũndũ ũyũ noguo nĩguo gũgũikara na niĩ nĩ niĩ ndauga na rĩu arĩikaraga arĩ mũndũ ũtarĩ wonwo na maitho nĩ niĩ kana bamĩrĩ yakwa yothe inyuĩ-rĩ no mwĩke ũndũ o wothe ũrĩa inyuĩ mũngĩenda gwĩka no ũngĩhutia bamĩrĩ yakwa mũikarage mũkĩmenyaga atĩ inyuĩ-rĩ mũgũtũũra mwĩriraga mũtũũrĩre-inĩ wanyu ĩkai ũrĩa mũrenda gwĩka no wĩke ũndũ wothe na Anupama niĩ gũtirĩ ũndũ ũramakia rĩu oniai andũ othe inyuĩ-rĩ no mwĩke ũndũ wothe ũrĩa mũngĩenda gwĩka no ũngĩhutia bamĩrĩ yakwa rĩu inyuĩ nĩ mũkũmenya mũgũtũũra mwĩriraga mũtũũrĩre-inĩ wanyu wothe Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home
of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Mahare kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikabagara tigo thoni cio ikare Nikabagara ya ngima na samba siende kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrioma nayo cabati Cabaci guthakara ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara. Nĩ kaba igĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkĩnga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. Maabitha a ũrigitani rungu rwa UHC gũtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. kwena ruo tondu ti undu wa mundu uyu ni wa unyamu ti mundu iyo ti mundu urasiria andu wega tukaigua tumakite muno ni thirikari ino twathurire na tukerira muno rwimbo ruria tuinite tugokira tene tukiugira pesa mfukoni si pesa mfukoni hii hata ni kutoa chenye tulikuwa nacho kwa mfuko wanatupora wanatupa nje. Onjoria thoko-inĩ ya Kamwangi Gatundu ya Kĩanda gũteta waki wa thoko njerũ mwena ũcio. Mbeca ciatũmire njethe kanyũmba gaka kanini tondũ ona rĩu ti atĩ nĩ ndĩhotaga kũrĩha wega ndirĩ na mbia no nĩ ngwĩra Ngai andeithie tu ndĩhage ona okorwo nĩ igana 50 nĩndathiũrũrũka ũguo ndendagia tũ-t-shirt. No mũndũ ũmwe wĩigĩrĩte nyũmba iria irarugũririo nĩ president mwena wa Mũkuru. Na Ikuru ni ukuona kalima gaka njuĩrĩ na Ivasha ni ukuona kalima gaka njuĩrĩ koguo erwo kuria ni kwa njuĩrĩ onayo ni uraigua atiriri ndina wendi wa guthi kuona kundu kuu gwitagwo ka njuĩrĩ ni turona kwina ukuria ukite wa urakuria matura maitũ tau irima ici ciagu ni iguritwo ni andu maumite kuraya na kuraya bado ndemu no irehe undu toci wa kuguceria andu aya magiuka ringi ũrĩmi-inĩ wao. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ ũgemu wa itũra rĩa Kanjuĩrĩ Olkarau Nyandarua. Bragia, ni gwite Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, nĩguo nĩmegũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704000111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72 tũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Matu town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens no ndagĩka ithano tu kuma Matu town na warĩha cash nĩ 280 warĩha na installment nĩ 330 ũraigĩrĩra deposit ya 50
karagi ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Tigana nani Gotige niki Hindi ciothe wendaga niĩ ngire no mũthĩ ndigũkira ũmũthĩ no nginya njarie na ũthikĩrĩrie. Tamaka nikio mundu oraga akora agathiĩ kunene agathiĩ akacaragia akoragia wathire ku. Asa tiga kwaria ũguo. Twaruta cuma icio na twathambia ihĩndĩ harĩa rĩtekũnyitanaga tondũ kĩndũ kĩngĩ wa mbũi kĩngĩtũma ihĩndĩ rĩage kũnyitana nĩ infection. Gotige niki Hindi ciothe wendaga niĩ ngire no mũthĩ ndigũkira ũmũthĩ no nginya njarie na ũthikĩrĩrie. Ndĩrakwĩrĩte ndũkarehe gĩcanjama na ndũkahuhanie na Anuji. Vanraji gũtirĩ ũndũ mũru ekĩte. Niĩ wona ndiretĩkia ũyũ hakuhĩ gũthũkania maũndũ mothe na ũramwĩra ndarahĩtia. Nĩkĩ kĩratũma mwĩre ndahĩtĩtie na nĩ ũrona nĩ arahĩtia? Nĩkĩ gĩkũrakarĩtie vi? Ũrathumbũra nĩ ũndũ wake. Ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ o gĩothe tũkeringithania na Anuji Kapadia. Wetiga gũtinda haha ũkĩgathĩrĩria Anuji. Nĩguo aya mothe nĩ mathĩna maku. Ndũngĩkirĩrĩrio kĩrĩ ũhoro wa ma. No thire kengwĩre ũndũ ũmwe. No nginya ũkorwo ũgĩetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ warehe. We rĩu nĩkĩ ũrageria kuuga? Mami nĩ ũramenya wega mũkawa thaa ici ndũrathiĩ wega. No ũyũ rĩu nĩ aramenya wega atĩ Anupama weyoete rũni kuma kwĩ Anuji. Na wona Anuji Kapadia arakara ekũhinga mũkawa witũ na to ũcio egũtigĩrĩra tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũgwĩka. Onokorwo wende gũtwĩkĩra ũndũ o wothe no ũhanĩke gũtirĩ ũĩ wa rũciũ. Rĩmwe ithuĩ twĩkaga maũndũ marĩa tũtekwĩrĩgĩrĩire no twĩke. Korwo ti ũguo mũthia-inĩ ithuothe tũgathiĩ gũturĩria Anuji Kapadia maru. Ũguo rĩu gũtikanekĩka Kabia. Ona rĩ ĩkũngĩgoka gũthiĩ ũguo vi ndũkanauge ũndũ ta ũcio. Anupama. Anupama. Sorry. Ni pati na muega. Nire ona diramenya. Kana leo na faida yothe. Dekane dekawega no. Omuthenya no kinya undu muru wanike. Anupama. Ende wa munyaka moru ndionaga mawega. Niĩ rĩu mũtũrĩre-inĩ wakwa nyonaga mathĩna hĩndĩ ciothe.
no kumũcemanie na niĩ we onawe ũracemania na mathĩna mau nginya irumi. Anupama, please. Sorry. Wĩiguĩte maũndũ maingĩ mena ruo nĩ ũndũ wakwa. Nginya ũgakorwo ũkĩgerera moritũ. Asha. Akũrumĩte na agakwĩra maũndũ mena ruo mũno mbere ya andũ. No nĩkĩ? Nginya mama wanyu agakorwo agĩconorithio mbere ya andũ othe nĩ tondũ wakwa. Nĩkĩ? Asha. Kwĩna kĩndũ ndĩrenda gũkwĩra. Nĩwe niĩ ndĩ mũrata waku. No mũthĩ no nginya rĩu niĩ ngũkĩra mĩhaka. Na nĩkĩo rĩu niĩ ndĩrenda gũkũhoya mũhera. Tondũ ndingĩhota kũũmĩrĩria. Ndingĩhota. Anupama niĩ rĩu nĩ ndakwĩrĩte ndikaingĩrĩra maica maku. Niĩ rĩu nĩ ndakwĩrĩte ndikageria. Na niĩ nĩ ndakwĩrĩte ndigakwĩra ũndũ wothe wĩgiĩ maica maku. Gĩtũmi mau nĩ maica maku. No rĩu thaa ici ti maica maku, nĩ ma kila mũndũ. Na ngatho ciothe nĩ cia Vanilla Jisha. Na kuoguo we ũmenye niĩ ndigũkira rĩngĩ. Anupama ndĩrenda ũnyite ũndũ ũmwe. Na niĩ ndĩrenda we ũnyite ũndũ ũcio wega mũno. Mũnyaka waku ndũrĩ mũgarũ nawe. Ũmenye mũnyaka waku nĩ wa mwanya mũno gũkĩra wakwa. Asha. Niĩ ndĩ na JK tu. Rĩu ũbatiĩ ũririkane wĩna bamĩrĩ. Na nĩ bamĩrĩ ĩmwe nene. We rĩu wĩna baba wanyu. Ririkana wĩna mwanake mwega Samal na kairĩtu Paki. Ona kũhika Kinjal o hamwe na Nandini. Na wĩna mũrata mwega kwendete ta Devika. Korwo Paritoshi na Vanilla matirakũnyita, ũcio ti thĩna mũnene. Ũcio ndũramakania. Rĩu ririkana andũ acio angĩ thĩ nĩmakwendete gũkĩra maica mao. Nĩmakwendete. Koguo we Anu, angĩkorwo ũrecira wĩna mũnyaka mũũru, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Gũtirĩ. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hahũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrigũthũkaga gũikara we hamwe na bamĩrĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no ũgũthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũre rĩo gwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo rĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo
kwandĩkĩrwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warrant ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Mahinda nĩ maritũ na nĩkĩo rĩmwe twendaga mũrata wa gũtũkwamũra. Ithuĩ Lloyds Capital tũkũheaga loan against title deed yaku na mathaa 70 merĩ tu. Tũgakũhe nginyagia mũigana wa mirioni 25 kũringana na value ya mũgũnda waku. Tũhũrĩre thimũ kũrĩ 0757 630 630 0757 630 630. Wafici nĩ Juja City Mall, ghorofa ya Keri. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wanaigua kunyakunyo ukamenyeo ni gita na waigua gita ukamenyo cio ni mugithi. Oh yes sir. Nyitanagira na niĩ Joy wa Macharia. Na niĩ DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? O muthenya wa Friday kuma thaa 4 cia tuko thĩinĩ wa mugithi wa Inoro TV na Inoro FM. Tugathũngũtha tukaina mugithi ugakena na ugakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mugithi. Na Friday no tũrakũrehera ire mwaga nutigane thĩna mũru na Thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Anupama komereria maundu na gukira kĩoĩkaine nĩ ũndũ wa bata mũno kũrĩ atumia. No rĩu Anupama tũtomereirie maũndũ na gũkira, tũbatiĩ kwamba gwĩciria mũno tũtambĩte gwĩka ũguo, kana ithuĩ tũbatiĩ kwarĩrĩria ũndũ ũcio kana gũkira. Nĩgũkorwo maũndũ marĩa ũrageria kũũmĩrĩria thaa ici kana kwaria Anupama nĩmo magũkũnina thutha-inĩ. Ĩkorwo nĩ bamĩrĩ kana arata, hakorwo nĩ mũthuri waku kana ũcio wa tene, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũthaka nawe kana gũkwagĩra gĩtĩo kana gũkwarĩrĩria ũru ũrĩa marenda. Weru kwaria manu werutĩire mũno harĩ mĩaka ĩyo 26. Korwo rĩu matingĩhota gũkũhe gĩtĩo nĩ gũtuĩke guo. Gũkũ ikare ũkĩmenya thaa ici gũtirĩ mũndũ ĩna rũtha rwa gũgũthakĩra Anupama. Gũtirĩ ona ũmwe. No niĩ ndirageria gũkũrakaria, ndĩrageria gũkũruta thĩna-inĩ ũyũ. Marathaka nawe, makĩhũhania nawe, makĩkũigagĩra igenyo mũthenya. Nĩ ũndũ wa kĩ? We rĩu ũkwamĩrĩria mau mothe nginya rĩ? Ũkwamĩrĩria nginya rĩ? Mũthenya ũmwe kana 10, mwaka ũmwe, 2 kana 20. Na mũico we nĩ ũgatigwo ũkĩũmĩra Anupama. We rĩu ũgatigwo ũkĩũmĩra. Nĩkĩ ũtaranyita? Kuoguo rĩu batiĩ gwĩka atĩa? Nĩ njũĩ nĩ wega kũũmĩrĩria, no we ndũbati kũũmĩra. Nĩkĩ we ũtarageria kũnyita? Wĩikaraga kũu ona thutha wa gũtigana, nao wĩikaraga nyũmba ĩyo nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩa bamĩrĩ yaku. Ĩtiguo
mena gikeno no ndu wa bata muno we wina gikeno angikorwo we ni wirutire gitio giaku ni undu wao kiu ni kindu kia goro muno Anupama umenye no umererie korwo ni wendete mundu no weru umenye ndungihota guikarania hamwe na mundu umenete ona andu aria riu othe makwendete o riu no mahota gutura wega matari nawe no aria makumenete waturania hamwe nao matikareka mundu othe ature na gikeno niki utarenda kunyita no korwo nie ni ndirahithia ni magoka gucenjia muthenya umwe na ni makageria guguthikiriria no menye riu ithu tutire na uma we guthukia maundu maku ma thaa icio gecire ni makagerera thutha-ini njira weru umenye ndungihota kumbuka ona hanini wi muohe Anupama na riu ubatie kumenya mundu uri kuohete ndagakuohora muthenya ona umwe we mwene ni ubatie kuyohora ni wega korwo we wi mutukanire na we wina family ubatie kumariria baba Samal Kinjal Paki aria na mundu o wothe na korwo ndurenda kuruta wira nani ndukarute no ni ubatie kwirutaniria muturire-ini waku Anupama ni riu ndirenda korwo kiruta wira uria we urenda iroto ciaku cikinyanire na riu we utige guikara maisha ma kurakara korwo ni urenda no we wikare haraihu nani no nie ndirakwihoya ndukagerie guthukia gikeno giaku nyine ndirathi no ndigigutiga we wika nie ndiragutiga na mwitio waku Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Mwanangu
kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Kurudi kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Afadhali ho. Ate? Tamaka nikio mundu oraga agathiĩ kũnene agathiĩ akacaragia akoragio wathire kũ. Asa tiga kwaria ũguo. Ibuku-inĩ rĩrĩ rĩna akaunti atũraga ekĩraga mbeca ciaku na cia mũirĩtu nĩguo athi na mbere gũthoma. Andika bengi akorekio nje. Menyete athi na mĩtĩ gũkorate ithandũkũ-inĩ thaa ici. Ni ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya mureri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tuna ndereti ya mwanya muno makiria. Hii ni uwe mathina ma meciria ni marehaga mathina ma ngoro. Ũmũthĩ tuna ndagĩtarĩ Dan Gikonyo tukiarĩrĩria maũndũ maya mothe. Niĩ njĩtagwo Wakarura Wanyũtũ na kĩmũteithĩrĩria na njĩra ya ceko nĩ Liz wa Ngari Ndaya. Twamũkĩre matumo ma mohoro kuma kũrĩ Tony Tiza. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. Maabitha a ũrigitani rungu rwa UHC gũtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Kwena ruo tondũ ti ũndũ wa mũndũ ũyũ nĩ wa ũnyamũ ti mũndũ ti mũndũ ũraciria andũ wega. Tũkaigua tũmakĩte mũno nĩ thirikari ĩno twathurire na tũkerira mũno rwĩmbo rũrĩa tũinĩte tũgokĩra tene tukiugaga pesa mfukoni. Si pesa mfukoni, hii hata ni kutoa chenye tulikuwa nacho kwa mfuko, wanatupora wanatupa nje. Onjoria thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ ya Kĩanda gũteta waki wa thoko njerũ mwena ũcio. Mbeca ciatũmire njethe kanyũmba gaka kanini tondũ ona rĩu ti atĩ nĩ ndĩhotaga kũrĩha wega, ndirĩ na mbia no nĩ ngwĩra Ngai andeithie tu ndĩhage onokorwo nĩ igana thefte
ndathiũrũka ũguo ndendia tũ t-shirt nyendagia tũ t-shirt no mũndũ ũmwe waigirĩte nyũmba iria irarugũrithio nĩ president mwena wa Mũkuru. Naikuru nĩ ũkuona karima gaka njuĩrĩ, Naivasha nĩ ũkuona karima gaka njuĩrĩ, koguo erwo kũrĩa nĩ gwa njuĩrĩ, onayo nĩ ũraigua atĩrĩrĩ ndĩna wendi wa gũthiĩ kuona kũndũ kũu gwĩtagwo ka njuĩrĩ. Nĩ tũrona kwĩna ũkũria ũkĩte ũrakũria matũra maitũ ta irima ici cia gwitũ nĩ igũrĩtwo nĩ andũ maumĩte kũraya na kũraya. Bado ndemu no irehe ũndũ ta ũcio wa kũgucĩria andũ aya magĩũka rĩngĩ ũrĩmi-inĩ wao. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ ũgemu wa itũra rĩa Kanjuĩrĩ, Olkarau, Nyandarua. Na tukiambĩrĩria na mohoro maitũ nĩ atĩ mwaho wa maabitha a ũrigitani rungu rwa UHC nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa maragerera kũgomithania mabataro mao ma o mũthenya kũrũmĩrĩra mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera ya wagi wa mĩcara oro gwata gũikanĩrio kũrĩ thirikari nene na cia kaunti. Maabitha aya o rĩngĩ nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano nja ya wabici ya ũgima wa mwĩrĩ makĩenda thirikari makwetha na kũmagĩrĩria rĩera rĩa ũruti wĩra amu nĩ kũritũhire namo mabataro mao makonio Ngata. Waithera Nduati wa Mwangi nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Ona thengia wa maabitha aya arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa UHC kwĩhotha ngoro, mwĩrĩ na meciria, kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ na kũrutĩra mũingĩ wĩra hĩndĩ ya mũtuthũko wa COVID-19, rũciũ rwao maugĩte nĩ ndumandumanu akorwo megũthiũrũrũkio nĩ thirikari ĩrĩa mehokete nĩ kũmateithũra kũmakũra gĩtango-inĩ kĩrĩa maragerera gĩa kũritũhĩrwo nĩ wũingĩ wa meciria ũrĩa ũracũngĩrĩria amwe ao gũkorwo na meciria ma kwĩruta muoyo. Wanjirũ wa Kĩhara ũrĩa nĩ mũtungati wa arwaru kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atũtarire ruo rwa kũrwo nĩ aruna ake arĩa marutire wĩra hĩndĩ ya COVID-19 mehoketwo nĩ thirikari na rĩu arĩa matigarĩte matirĩ na mwene. Rĩmwe nĩ ũraremwo nginya gũikarania na mũthuri waku, bamĩrĩ yaku arĩa maikara na aciari, mũndũ nĩ araremwo tondũ meciria nĩ maingĩhire mũno na ũgakora maita maingĩ nĩ ũrarigwo ona wĩ harĩa matũra-inĩ nĩ tũĩ mũtwĩtaga mandagĩtarĩ, no nĩ ũrakora maũndũ marĩa community irenda kuma kũrĩ ithuĩ tũtingĩhota kũhingia. No na thutha wa njikaĩkanio cia thirikari nene na thirikari cia kaunti ciĩgiĩ riumĩrĩro rĩa maabitha aya maugĩte mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte na ihinda nĩ ikinyu maheo macokio. Ndubi iria tũrarĩho rĩ nginya kũrĩa citiraigana ona nguo tũtirahota. For example reke heane mũhano, kana karĩa ndagĩire mwaka-inĩ ũcio wa 2020 next year karajoin grade 1 nĩ ukuona nĩ tumĩtwo kĩhoto ihinda iraihu mũno kara join grade 1 mwaka ũyũ tũkũingĩra, kuguo nĩ tũhinyĩrĩirio ihinda raihu mũno because twice they have been promised and twice has the government broken that promise. Mĩrũrũngano ya tarĩki 20 ĩrecũngĩrĩire maabitha amwe kũgurario nĩ maabitha a borithi makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku wa rithathi cia raba na ndogo ya gũita maithori nĩ ũndũ kũmithĩtio na njĩra nene nĩ arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya maabitha aya makĩrĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja kwĩra maabitha acio makinya ma kĩwatho na korotio ũguo matabanie mĩrũrũngano. We will be writing to IPOA, but we also demand that the IG must give a public apology and must also take action, and it must be shown that action has been taken on the rogue officers who injured our members, and we'll be writing to this effect. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale erũmĩte kĩnina gũkindĩra itua rĩa atĩ maabitha aya nĩ mekũhũndũrwo kaunti-inĩ kuma tarĩki 1 mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Ngĩribotera Noro TV niĩ njĩtagwo Waithera Nduati wa Mwangi. Onjoria thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo mũmũrũkĩte na matũkũya na gũthũkangia mwako wa thoko wa kĩrĩu ũrĩa ũrathiaga na mbere mwena ũcio makĩregana na ikinya rĩa waki wayo. Marakara maya makĩonanio thĩinĩ wa wanangĩki wa indo ciao na thoko ciao thaa 8 kũrĩa nyanake cigwatĩire. Tũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro aratarĩria.
Kate atweka atia riu tika mangiareka agituhe warning na agitwira turute indo nĩ ruo rũrĩa rũrĩ ngoro-inĩ cia wonjoria thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo thutha wa thoko ĩyo kũmomora ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ indo cia ũnyingĩ iria maratigĩte onacio ciathũkangĩrio kuo. warning aigire horo nĩ wathira na chaje ndagũtharia na acoke gũtharia ũtukũ rĩrĩa andũ metoro ona ndanacoka turute indo kwĩna ruo tondũ ti ũndũ wa mũndũ ũyũ ni wa nyamũ ti mũndũ karire mũno kwa atumia nginya makorapsire makora indo ciao maroete rũnira magaita stock no all of a sudden gũtirĩ kĩndũ mangĩoya tukaigua tumakĩte mũno nĩ thirikari ĩno twathurire na tukerira mũno rwĩmbo rũrĩa tũinĩte tũgokĩra tene tukiugaga pesa mfukoni. Si pesa mfukoni, hii hata ni kutoa chenye tulikuwa nacho kwa mfuko, wanatupora wanatupa nje. Marakara ma wonjoria magĩtũma matacukie makinya ma kũmomora mwako wa thoko ya nahau gatene. Indo citũ ciothe nĩ nyanange na ithuĩ nĩ tũrarigwo thirikari ĩno kana no twathurire thirikari ĩrĩa rauga nĩ ya mama mboga thirikari ĩrĩa rauga nĩ ya kuoya andũ na igũrũ na nĩ gũtũcokia atũcokia na thĩ kiaga space ithuĩ twĩ Gen Z wacoka wathiga tũkũyũrĩ tũkĩaga space rĩu tũrehokete thoko ĩno ya Kamwangi toka thoko ya Kamwangi nĩ ya momorwo tũtinerwo thoko ĩno nĩyo tũrĩagĩra nĩyo mũndũ arĩragĩra ciana ciake tũgũcoka tũrore na kuna matinatwĩra macoka mathũkangia indo cia mbia nyingĩ gũkũ thoko ĩno. Mũthenya wa ira mararũnganire nginyagia wabici-inĩ ya mũnini wa komishina mwena ũcio na kuuga atĩ marenda thoko cia Gakowe na Gatũkũyũ ciambĩcirĩkio. No tukona gũtiagĩrĩire moke mamũtũmamorere thoko ĩno makengĩhwelazi ya Gatũkũyũ matirĩ marĩkia 3 years are almost over matarĩ matũrĩkĩria thoko ĩyo ya Gakowe nĩ maramomorire traders ya Gakowe magakorwo mehatĩka-inĩ na ithuĩ amwe no monjorithagia Gakowe. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte karotho wa mbiri thoko ĩyo ndĩgwakwo. Akũrũ ciana nĩ ndiothe a thoko rĩ morio kĩna thoko ĩno ndĩratũiganĩte na kanjigana niĩ ndũgamagĩrĩra public toilet. Tiga gũthiĩ na mbere na kũrũrũngana tondũ ciĩranĩro iria tũrerirwo nĩ cia rĩera na andũ arĩa mahetwo mbia nĩgetha thoko ĩno yakwo nĩ tũmoĩ na rĩtwa koguo ithuĩ tũkuĩte nda andũ amwe. Komishina hamwe na mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo makĩmerĩra atĩ mateta mao nĩ magũkorwo makĩiguo. Ta mũmbunge wa Gatũndũ no thaa 8 na 50 contractor ũrĩa wĩ Kamwangi ũrĩa ũrakata icio ciene na thoko yanyu ndamũrũgamia thĩ na nĩ ũgwati mũnene mũno tũkĩrani gũtwararĩria tũge gũthikanĩrĩria. Onjoria thoko-inĩ no mathiĩte na mbere na kũmenereria gĩko gĩkĩ makiuga atĩ wendi wa ũndũ nakorwo ũkĩrũmĩrĩrwo amu nĩ maraugĩte matirenda waki wa thoko ĩno ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thikũ ĩmwe tu thutha wa President William Ruto kũrugũria ũheani wa nyũmba cia thogora wa thĩ mũkũrũ kwa Njenga gũtirĩ dalili cia andũ kũingĩra nyũmba ici mathaa manini thutha ũcio. Icera rĩa Inooro TV mathaa-inĩ ma mĩaraho tũgakora no mũndũ ũmwe tu gatagatĩ ka andũ 180 arĩa maraneirwo moete wĩigĩrĩrĩki nyũmba-inĩ icio na makaingĩra. Gĩcimo Joseph nĩ agũcerete mwena-inĩ ũcio na nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ maikaire. O nĩguo maũndũ mahana mũkũrũ kwa Njenga kĩroko kĩa mũthĩ wa gatatũ na nĩ thutha wa president kũhingũra ũheani wa nyũmba cia raithi 180. Nyũmba ici iria nĩ gatagatĩ ka nyũmba makĩria ma 13,000 na iria itanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mwena ũyũ citirĩ ciraingĩrwo mũgarũ na matanya ma aingĩ na icera ritũ gũkũ mathaa-inĩ ma mĩaraho tũkorete mũikari ũmwe ũrĩa ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ 180 na arĩa maranengerirwo cabi na nowe mararĩ na president hingo ya ũrugũria wa nyũmba ici. Jerusha Muthoni ũrĩa ũranengerirwo cabi nĩ President Ruto hingo ya ũrugũria agatucorera mbica ya ũtukũ wake wa mbere kuona araikaraga nyũmba cia mabati gĩcagi-inĩ kĩa mũkuru. Ndeire wega mũno ona we ũngĩrora guo Gĩcimo nĩ ũrona karĩrĩ kau nĩ karĩrĩ kaharĩrie ndĩrakorire president yaharĩirie karĩrĩ kega mũno ndĩrauga Ngai amũrathime gatĩ kau gĩikarĩire no nĩ gatĩ expensive gũtirĩ mũndũ wĩ mũkuru ũngĩona gatĩ kau. So they very comfortable. Muthoni ũrĩa ũrĩrĩhaga ciringi 3,900 o mweri araingĩrire na nguo tu agatarĩria ũrĩa ahiũkirie mweke ũyũ. Gũkũ kwĩna nginya ma watchman kuma gate-inĩ nginya haha na ingĩringithania na kũrĩa tũnyũmba nĩ ũguo vogodharĩ ona mũndũ no ũhingũre mũrango mũndũ ariganĩrwo ũingĩre kwene. No na gũkĩrĩ ũguo ciũria nĩ ciũmĩrĩtie nĩkĩ gũtarĩ na andũ thikũ ĩmwe tu thutha wa kũrugũrio ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte Muthoni arĩ woika. Mbeca ciatũmire jethe kanyũmba gaka kanini tondũ ona rĩu ti atĩ nĩ ndĩhotaga kũrĩha wega
ndiĩ na mbia no nĩ ngwĩra Ngai andeithĩtie ndĩhagia onokorwo nĩ 150 ndathiũrũrũka ũguo ndendia tũ-t-shirt nyendagia tũ-t-shirt. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ arutĩirwo thamanji nĩ komishona ya wĩiguithania na waragania NCIC kumana na mĩario yake ya ica ikuhĩ ĩrĩa NCIC maugĩte nĩ ya ũcogeri na kũriũkia ironda honu cia ngahĩha cia ithurano cia mwaka wa 2007 oro hamwe na mĩeri ĩngĩ ya kũhunjia rũmena na muku. Gachagua nĩ hamwe na atongoria angĩ 28 arĩa ndũmĩrĩri-inĩ ciao makoretwo magĩathanwo na komishona ĩno. Gĩtonga wa Wambui nĩguo tũharĩrie riboti ĩno. Komishoni ya ũiguithania NCIC yugĩte nĩ ĩrutĩte thamanji kũrĩ mũtongoria wa kĩama gĩa DCP Rigathi wa Gachagua kumana na mĩario yake ya ica ikuhĩ ĩgiĩ ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 makiuga Gachagua arĩ barabara-inĩ ya gũcogera ngũĩ na gũthararia thayũ wa mũingĩ. Some weeks back we also censured him publicly because of some utterances that he made, and therefore yes, we have summoned him, and once he comes then we will go through it. No ũndũ wa kũrigithia nĩ atĩ chairman wa NCIC Samuel Kobia ndoĩ Gachagua abatie gũka mbere ya NCIC tarĩki cigana kũ kana thaa cigana. I don't have the actual date on me just now, but we have summoned him. Igũrũ woguo NCIC yugĩte ciama iria irugũrĩtio ica ikuhĩ ciũmbĩtwo na mĩthingi ya ũkabira na oho namba nene ya arũmĩrĩri arĩa maregiritania nacio makundĩtio kĩrĩra kĩa mũndũ witũ kana ka mwene handũ ha kũrũmĩrĩra cioneki. Those found to be fanning ethnic tensions by building the so-called political vehicles will be held accountable for any negative socio-political consequence. Andũ ethĩ na andĩkia nenda na arĩa marakinyithia thirikari na twara moretio gũkorwo na mĩtugo wĩra-inĩ wao wa kũruta thirikari mahĩtia kuona gũkorwo marĩ mũng'ethanĩro titigiti wa kũruma na kũnyarara wabici cia thirikari. Let us use these platforms to inform, not inflame, to build, not to break, to unite and not to divide. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwahũ wa atongoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ mathing'ĩrĩirie aruna ao gwĩthema na ũteti ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria ngayũkano kĩrĩma-inĩ ũrĩa nĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũcũngĩrĩirie kwaga gũthiĩ na mbere gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Minista wa mĩgũnda Alice Wahome na mũtongoria wa kĩama gĩa TND Thuo Mathenge nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ kũrũmĩrĩra nditumũrano cia ũteti iria irarehe gĩconoko maitho-inĩ ma mũingĩ. Kamau wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ mwaki wa ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere kũrĩrĩmbũka bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ. Mũingĩ na atongoria a kĩrĩma nĩ maikĩirio rĩtana rĩa gũikara hamwe, atongoria makĩũrio kwa kũgayũkania mũingĩ rĩrĩ maitho mothe merekeirio kĩrĩma. Kuna pahali tunaweza fanya siasa izidi mapema iharibu kazi, na hilo iko tu hapa kwetu sana. Kule kwingine wanaitisha unajua sasa tuko kwa broad based na mnajua hivyo. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria waki wa thoko ya kĩrĩu itũũra-inĩ rĩa wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia ĩrĩa ĩrakuona mũigana wa ciringi mirioni 56.2. Minista wa mĩgũnda Alice Wahome rĩu arauga gĩtaro gĩkĩ kĩrĩ ũgwati-inĩ wa tabarĩra ciakĩo cia ũthii wa na mbere kũrũgama angĩkorwo ateti megũthiĩ na mbere na gũtitimũrana. Mũrerwa ngamũthikĩrĩrie ground ndĩenda rĩu ũthikĩrĩrie handĩ haha atisikiza sijui nini. Twaru tatwero ni twaru, tukifanya tuseme wamefanya. Tutikaria siasa, tutikaria chiama, tutikaria kumenana, tukaria wero rwa gakorwo rutitwo. Wahome ũrĩa ũrauga nĩ arona ũgwati ũng'etheire gĩtarũ gĩkĩ orĩtie mũingĩ kũhe president kanya ga kũinĩkĩrĩria wĩra wake. Kwa sababu next week naenda Homa Bay, na huko tukifika wana dance sana, wana to receive na na uzito matiratororo utothimira 18. Andũ aingĩ mauga president rĩ nĩ wa maheni atĩranagira kĩndũ na ndekaga. Niĩ njũĩ president
agatuĩka wa maheni mĩaka 5 yathira maũndũ marĩa mothe twamwĩrĩire agakũhingia. nĩ mĩario nyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TND Thuo wa Mathenge ũrĩa ũrĩtie atongoria kuma gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ kwa kũhũrithania mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩreyumĩririe taũni-inĩ ya Karati na kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Arũmĩrĩri a Gachagua na mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi magĩthima na icoka. Kaĩ tũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ inyuĩ atongoria, inyuĩ politicians, kaĩ mũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Mwĩte andũ mũmahe mbeca moke marwe brother and sister moke moragane. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa wĩyũmĩrĩrie kaunti-inĩ ya Laikipia, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho Kamau. Rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ rugĩte nĩ rũgũtabania mungurũrio wa aruti wĩra a thirikari arĩa monete wĩra na njĩra ya ungumania makĩhũthĩra maratathi ma ngungo. Commission ĩno ĩranĩire gũtacũkia ikinya rĩrĩ rĩa kĩwatho na arĩa othe megũkorwo makinyitĩkana nĩ megũkorwo makĩoerwo ciĩko cia watho. Ikua wa Boshi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Gĩikaro-inĩ kĩa aruti wĩra a thirikari na obitha commission ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ kumbũkĩte atĩ aruti wĩra aingĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ mandĩkirwo wĩra kũhũthĩra ungumania wa kũgũra maratathi ma magendo, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie mũnyiginyigi wa bũrũri makiuga andũ acio matiakinyanĩirie ikĩro cia iturwa iria mehokeirwo. Out of 53,000 cases referred to the Kenya National Examination Council by 91 public institutions, 1,280 certificates were confirmed as forgeries. This verification exercise was still ongoing at the time of report. Kulingana na munene wa aruti a wĩra thirikari Felix Kosgei akiuga makinya ma kĩwatho nĩ megũtabanio nĩguo kũhĩtana na arĩa mandĩkĩtwo mawĩra makĩhũthĩra maratathi maya, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya EACC David Oginde. We are going to go for these people, and if they are found culpable, they will not only be punished according to the law, but we will also seek to recover all the salary that they have earned in the period that they have served under those fake certificates. Oho Kosgei akiuga mũngũrũrio nĩ ũgũtabanio wabici-inĩ ciothe cia thirikari nĩguo gwethana na aruti wĩra aya hatarĩ mũthutũkanio wa kanini kana kanene mũngũrũrio-inĩ ũyũ. Let us do this exercise, give ourselves a period of time. We do from the lowest to the highest. Up to my office, even myself, I have to present them. Time has come when more needs to be done. We cannot just be reactive. The gravity of this matter has necessitated the need for serious multisectoral reflection, solution seeking, and synergy building to arrest the vice. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bamĩrĩ ya mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi nĩ yũrĩtie thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũmenya kũrĩa Mwangi arĩ. Mũtumia wa Mwangi Jerry Maina augĩte mageria make ma gũthiĩ gũcokerio ciũria ũbarũthi-inĩ wa bũrũri wa Tanzania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maringĩte ihiga amu ũbarũthi ũcio ũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra Mwangi na Akenya angĩ arĩa maikĩtio ngono bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ marekereirio. Maciwadia wa Mũrithi nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩra na ũhoro ũyũ na agatuharĩria riboti ĩno. Jerry Maina mutumia wa muteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi arĩ na kĩgirĩko atarĩirie ũrĩa mageria make ma kũbeo ũboro wĩgiĩ mũthuri wake wabici-inĩ cia ũbarũthi wa bũrũri wa Tanzania maringĩte ithiga amu nĩ thikũ inya rĩu kuma Mwangi aikio ngono nĩ maobitha a borithi bũrũri-inĩ ũcio. We came here asking to be allowed into the consulate to be given an audience. They only let me to get in, and when they let me in, I seemed like they didn't have any information more than what we know. They have assured me, they welcomed me though, they have assured me that once they have any information, they will call me and let me know. But in terms of providing any information, they just sound as blank as we all are. Jerry akiremo nĩ kũbingĩrĩria maithori maya maruo rwa kwaga mũthuri wake aboete thirikari kũingĩrĩra nĩguo Mwangi acokio mũciĩ. It's been very difficult.
because Bonnie fights for people. If this was anybody, Bonnie would have been here. And he takes the lead in fighting for people's rights. So for his rights to be violated in this way, it is completely unfair. Ateteri aiboto cia omodo makigirana ndetweno mugete ni oboro wake bakuona aikari agwataniro ya gitaro kia Afrika ya irathiro makiagarariro iboto riu makienda angikoro neibetia Mwangi arekite bururi-ini wa Tanzania athitago. Up to this point in time, no one has come forward. Even those of us who are stopped at the airport, no one has come forward to state clearly the mistake, the crime that had been committed. Ibida-ini riu mwari wa thirikari ya Tanzania Gerson Msengwa ogete Akenya ari mariketio ngono ni mariketie kurekererio. Ni kweli kuna raia watatu wa kutoka nchi jirani ya Kenya waliingia nchini juzi. Sasa pamoja na kwamba nchi zetu zina makubaliano ya free movement of persons, yani watu kuingia kwenye nchi kwa uhuru, lakini pia kila nchi ina mamlaka ya kujua sababu za mtu unapokwenda kwenye nchi nyingine unakwenda kufanya nini. Sasa hawa kwa sababu mmoja wao tayari alishakuja na kulikuwa tayari kuna mambo ambayo aliyafanya yaliyoashiria kuingilia mambo ya ndani ya Tanzania na mifumo ya ndani ya nchi yetu, mamlaka zikamzuia kuingia pamoja na hao wenzake wawili, lakini mpaka sasa wote wamesharejeshwa nyumbani kwao ama nchini kwao. Kimsingi wanaingilia mamlaka za ndani ya nchi za usimamizi wa masuala mbalimbali yakiwemo hayo ya kidemokrasia, masuala ya kisheria na mengine mengi. Kuratwika Mwangi na Akenya age marathiete bururi-ini wa Tanzania kuthurima kithurano kia acirithania mareta andu kiumbe. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Masi wa Dia wa Muriithi. Na ribotio ya Masi wa Dia ni utukaba kuhumuka nayo itugucoka tucokererie na mohoro mangi na koguo rugathikura na tugicokereria tabarĩra-inĩ ya Kenyu na Kenyu turaranire na Robert Osero mwendia wa igwa Nairobi. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwenke. Tiga ikithie njenga. Akorwo tikabagara, tigo thoni cio ikare. Nikabagara. Ngima na saba siene kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma nayo cabati. Cabaci guthakara ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kabagara.
Ehi nĩ wĩharĩirie kwĩgwatĩra mũgũnda ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa kana tarĩki 22/5 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dribbland and Properties Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama State Department ama National Police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kethe cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo, mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirumeta Al Hakim nĩ onanirie njong'wa na Robert Osero ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia igwa mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi, wĩra ũrĩa araiga nĩguo mũteithagia gũkinyagĩra mabataro make ma o mũthenya ma kĩmbeca. Barabara-inĩ ya Agwings Codec kaunti ya Nairobi nĩkuo tũcemanĩtie na Robert Osero ũrĩa wethaga kenyũ gake kũhĩtũkĩra wendia wa igwa. Hurubaro ĩno ĩgĩtua kwaria ina karũgano ka mĩaka 16 ĩrĩa Robert Osero akoretwo akĩmĩhũthĩra harĩ gũkua igwa iria acokaga kwendia matũra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Na naamkanga sana sana saa 1, saa 2, saa zingine kama kuna stoki naamkanga saa 3. Kuja kazi nafikanga hapa kazi saa 4 ama saa 5. Mwisho wangu natoka saa 1:30 kienda nyumbani. Hihi Robert Osero arutaga kuigwa iria endagia? Miwa nao ni inatoka nyumbani Kisii. Kama mimi huwa nanunua kwa soko, siendangi kuleta. Mimi nanunua kwa soko. Kuna siku naendanga Marikit, Toi, Kangwali. Hapo ndio soko zangu siko. Robert aratutariria ati kigwa kimwe aguraga na shiringi 50 na gũcoka kũmĩecuhangia tũcunjĩ tũrĩa athimaga kuma twa shiringi 20. Hii hatuhesabu pieces, tunahesabu ikiwa mrefu, sio kama hii tumekatakata. Kama moja tunanuanga na 50 shillings. Otugĩteretanga na Robert Osero nĩaratutariria ciĩgiĩ magwa na matiruka ma biacara ĩno. Biashara kama hii yetu ya miwa inakuanga na challenges mingi sana. Miwa ikikaa siku mingi huwa inaharibika, lakini itapeleka kama wiki moja full. Miwa kama imesimama hivi bila kuwa ikirotate kupeleka huku, wajua miwa ukigusa hivi ndio unaona hii machi yake ya ndani na tani. Kuna masaa huwa inakosa na kuna masaa mvua inanyesha sana, wateja wanarudi chini, lakini hao tunashukuru juu ila kupata kidogo kidogo ndio tunaendelea kusonga maisha. No na thengia maritu ma biacara ya kwendia igwa, Robert Osero arauga we nĩetĩagĩra wĩra ũyũ kuona nĩguo ũkoretwo ũkĩmũhingĩria mabataro make mothe marĩa mabataranagia kĩng'otore ihinda-inĩ rĩa mĩaka 16 rĩu. Wa Njirumeta wa Al Hakim, Inooro TV.
Ule wari muikariri giti wa kamiti ya budget Ndindi Nyoro ni atetetie ithenya ria ciringi bilioni 800 ma 76 mendekithia-ini maria me budget-ini makiaria hindi ya kuheana mawoni ngurani megie budget iria yendekithitio. Nyoro araiga mathabu ma budget ya mwaka wa 2025 na 2026 matiraingirana na ati kuri na gatithio. Ona kuri uguo muikariri giti wa kamiti ya budget Samuel Otandi ni ateteire mendekithia ma budget ino ona gutuika matiraiguana na Ndindi Nyoro kuria aigite gutire hindi anginyita baru mathabu mari na gatithio na kuga we daramatetia ta mwaria wa thirikari. Where are we getting the GDP that you are projecting, or where are we getting the percentage of real GDP? Because even if you net off inflation out of the nominal GDP, we are still not, the figures are not aligning. I would like to disagree with you because personally I think I trust our institutions, and if the data that we have is what we are intending to use to secure our borrowing from IMF, it means that even IMF and World Bank would not, work with us if they don't trust our data. The GDP that you see the national government projecting is different from what the international bodies actually project. And again, maybe on a lighter note, Honorable Atandi, we could be talking on a different sides. You are talking for government, maybe I'm not. Over time, this has been a moving target, where year in, year out, the projections keep on increasing. Now it's projected to be 876.1 billion. That is if you include grants. And if you exclude grants, it goes to 923 billion. We need to ask ourselves whether this country actually supports devolution or not. Because last year's funds that were allocated to counties were 405 billion. We have seen the same figure is static. It hasn't moved for this financial year. Even bearing inflationary pressures alone, how would we say we are supporting devolution, yet the monies for devolution remains the same? Na tugithi na mbere ni ati andu atano hamwe nao ni mundu wa wendi mwega uria urerikana wahonokirie Fatri John Maina wa kanitha ya Gatoreki diocese ya Nyahururu. Ni mandikithitie ndumiriri na ruhonge rwa borithi niguo guteithia kuruguria kana kumenya gikuo kia Fatri kia hanikire ati atore mwandiki witu Peter Mwangi aratariria. Barabara-inĩ ĩno ya kuma Naikuru gũthiĩ Nairobi itũũra-inĩ rĩa Diatomite niho Father John Maina Ndegwa onekanire aikarire higa arĩ na nguraro no agitharwo nĩ mũndũ wa wendi mwega kũrĩ mũthenya wa Aramithi ya kiumia kĩhĩtũku. Kwa tarehe 15 kwa on Thursday nilikuwa nimeendea spare part Gilgil, ni venye nilikuwa narudi nikapatana na mtu anauliza asaidiwe, nimepewa dawa, so nikapark nduthi kando ndo ni muokoe juu singeweza peke yangu. Nikajaribu kusimamisha gari, hazi kusimama. Motorbike mwenzangu nikamsimamisha akasimama, ndo nikampeleka St. Joseph. Uria wamuonire na akigeria kumuteithiriria ataririe ati Fatri ucio ari na nguraro cia mutwe na ni ahoyaga uteithio na niho amuhanyukirie thibitari-ini wa St. Joseph Girigiri riria gwatuikire ni akuite. Alikuwa na injury side ya left, ndo nikamchukua nikamshikilia nikaacha nduthi yangu side ya barabara nikampeleka. Giki ni gikuo kirigithitie andu aingi na makiria aitikia a kanitha uria aratungataga ona gutuika maabitha a ugacero ni maratabania uthuthuria na kinyi niguo kumenya kiria giacungiirie gikuo giake. Kanitha iratanywo gutabania igongona ria kumuhurukia muthenya wa Aramithi mwena wa Tabo Hill thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljororok. Ngiriboti Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Na tugicokereria
kambuni ya RMS kwarĩra gĩikaro gĩa gũthomithia aruti wĩra ayo maũndũ ngũrani megiĩ ũigithia na gwĩbanga. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Kambuni ya Royal Media Services nĩgĩire na gĩikaro kĩa mwanya na aigithia hamwe na aruti wĩra ayo. Cikaro iria irongoreirie kũhe aruti wĩra ayo mweke wa gũkuũkĩrwo nĩ maũndũ ngũrani makĩria megemainie na wĩigithia, ũgima mwega wa meciria, oro ũndũ ũmwe na gwĩbanga mũtũrĩre-inĩ mwerũ wa Njũgũna. Nĩwe wĩna ũhoro makĩria. Services for our staff. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra aruti a wĩra ayo matinatigwo na thutha mĩeke-inĩ ĩrĩa ĩheanagwo nĩ kambuni ngũrani gwĩkũria, kambuni ya Royal Media Service nĩ yarĩire cikaro cia mwanya na anyiti gũtara na gũthomithia andĩkwo ayo maũndũ ngũrani ma gwĩbanga mũtũrĩre-inĩ marĩa nĩ hamwe na wĩigithia na ũgima wa meciria. Akĩhingũra gĩikaro gĩkĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa aruti a wĩra kambuni-inĩ ya RMS Rose Wanjohi augĩte ikinya rĩrĩ rĩrĩa rĩrehete hamwe aigithia nĩ rĩa kũhũra njeki andĩkwo na njĩra ya kũmahe motaro megiĩ gwĩbanga nĩ ũndũ wa matukũ megũka. Have come with health products. You have come with money building, wealth creation products. You have come with banking services, low affordable housing options for our staff. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mohoro kambuni-inĩ ĩno Linus Kaikai ũrĩa ũteterithĩtie bata wa gwĩbanga kũrĩ mwandĩkwo o wothe. And empower them to take a particular path in life or a particular path in the decision that they are going to make. Whether it's a financial decision, a medical cover decision, or an insurance decision, whichever it is. Cikaro ici irehete hamwe aigithia kuma ikĩro-inĩ itiganĩte iria nĩ hamwe na bengi, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na cia ũigithia. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Mwerũ wa Njũgũna. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bengi ya Family nĩ ĩkũrĩtie baita yao ya gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana ihinda rĩa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ gũkĩringithanio na ihinda rĩa mwaka mũhĩtũku. Bengi ndeka baita ya ciringi bilioni 1 kũringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩa ihinda ta rĩrĩ yathondekete ciringi milioni 900. Mũthithũ wa aigithia ũkũrĩte na gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ igana kumagia bilioni 110.9 nginyagia bilioni 132.8. Nayo baita ĩrĩa yumanĩte na maciaro ma ngombo yambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana kumagia ciringi bilioni 4.4 nginyagia bilioni 5.4. Na tũgĩcokereria ikereka-inĩ rĩa 11 rĩa ngucanio cia bengi ya NCBA mbĩtĩka-inĩ ya golf gũtabanio gĩcũa-inĩ. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na tukĩingĩra thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ thutha wa ikereka rĩa 10 rĩa mbĩtĩka cia golf cia bengi ya NCBA gũtabanio kaunti-inĩ ya Kakamega, rĩu ngucanio ici rĩa ikereka rĩa 11 cigakorwo ci mwena wa Nyali gĩcũa-inĩ Jumamothi ĩno. Makiria ma athaki 150 ikereka-inĩ cia arume, atumia na mbeũ njĩthĩ nĩo maratanywo gũthaka ngucanio ya wikendi kũrĩa ahotani magakorwo makiona mweke wa finals cia ngucanio iria ikahanĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ihinda-inĩ rĩu nacio ngucanio cia ciana cia US Kids igakorwo igĩthakwo kũrĩa mwena wa Muthaiga gũkũ Nairobi.
Rigokorwo riri rita ria mbere ikombe kia ligi ya Europa kuhotwo ni kirafu kiri na maumirira matari mega ligi-ini cia mucii. Irabu cia Manchester United na Tottenham Hotspur iratungana finals na oriri thi ya ligi ya EPL United marugamire namba 13 na Hotspur mari namba 17. Kathia mwanya ni gwitikira kunyitana na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro tugicokereria tugukorwo na ndagĩtarĩ Dan Gikonyo tukirora uhoro wĩgiĩ rĩrĩ mathĩna ma meciria rĩ mangĩcũngĩrĩria atĩa uhoro wĩgiĩ ngoro gukorwo ina thĩna nĩ wona twacokereria ciũria ciaku no tuciamũkĩre kũhĩtũkĩra mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria na koguo thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. An extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njoe ne unyendete. Unyendete ta kĩũguo. Ngwendete ta itura ria Kithioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa 0704 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis third floor room number T7. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Lands riu ndirenda handu ko tunatuguraga mathaburia ri na macukari tuthie ndu-ini ona no tugura ikombe twakaga kwa Imara Lands nigetha twigire kamugunda cuka no utaruke ukai kabuni kuria migunda guku nikuo ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu Buroti cito ni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Juja pa 750,000. Mali deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukariha na meri 6. Hurira thimu 0717 444 333. Shaka kwa wote. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. I wait for end month like everybody. Like everybody else. Like, I'm telling you. What date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.go.ke.
www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. nä ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nä gwä tä kä ra kå nyitanä na ithuä nä twakinya ikereka rä rä a nyendete må no makä ria rä rä a tå koragwo na ndagä tarä tå kahota kå menya maå ndå matiganä te megiä å gima witå wa miri na ndiå kana hihi nä å å gwati wa mä rimå ya meciria harä ngoro mä rimå ya meciria nä nyitanä te na ngoro nä kä twä na ndagä tarä Dan gä konyo må thenya wa å må thä nä getha akorwo agä tå tarä ria maingä megemainie na mä rimå ya meciria na ngoro karibu sana gå kwa Inoro TV må thenya wa å må thä andå aingä nä merirä gå korwo magä thoma maå ndå maingä matiganä te må no makä ria meciria mokanagä ra ha na mathä na ma ngoro mä rimå ya meciria ä nyitanagä ra ha na mathä na ma ngoro rä u kä ongo kana tombo na ngoro nä ikuruhanä te må no nä ciaranagä ria rä u kå rä mä renga ya nerves ciumä te kä ongo ä goka ngoro ä ngä ya ngoro koima ngoro ä kambata kinya kä ongo ciäga icio cierä cikara ikä aranagä ria rä u no njaririe ngoro yaku o haha ingä ngä arä ria kä ongo gä aku gä kora kaå ndå kega rä no kene rä ngoro no ä kå hå ra ho na ihenya na ndina mä hutia no tirä njä ra ä yo ya kä ongo tå ikå rå ke ä thiä ngoro nä twaranaga na må ndå agäkorwo na må rimå må ru wa meciria nä hutagia ngoro othera ngoro nayo ä ngä thå ka nä hutie kä ongo macio nä maå ndå tene andå maigaga no itherå kwa må ndå ararirwo nä kä nä broken heart makia no itherå må rimå wa broken heart kana gå kua ngoro no kå rehe maå ndå moru momene physical ma ngoro ngoro ĩmwe nĩ kũruta wĩra mwandĩki witũ kũrĩa digital etagwo Kabura nĩakũnjĩrĩte njũrie atĩrĩrĩ heartbreak yũkanagia atĩa na ngoro na no matũme ngoro yaku ĩthũke na nĩkĩo igua andũ gũkĩrwo atĩrĩ kũrĩ broken heart kwanja mũthenya wa Valentine kaingĩ ũguo rĩ kwenda magĩa na broken heart na nĩ rio ti ũndũ wa itherũ ndio nĩ ũkũrwara ũrĩa ũngĩbatara gũthiĩ thibitarĩ kana hihi ũkagĩa na heart failure ũgathiĩ ngoro kinya ũthiĩ ICU atĩrĩrĩ kũrakario no gũtũme ũrware ũrĩa ũngĩingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ĩni ona kana stress ya mũthemba wothe to kũrakara ũkorwo na biacara njega ĩthũkane rĩ kana ũkorwo ũrarĩ na kawĩra kega kore rĩ kana your parents ũigue nĩ mathiĩ na ihenya ũteharĩirie rĩ stress ĩyo ya kĩongo nĩ ĩtũmaga messages kinya kũrĩ ngoro ngũrekaria kũhũra na ihenya pressure yaku ĩkambata kinya ngoro ĩkafail na mũndũ athiĩ kinya akinya ICU nĩ ũndũ wa gũkorwo meciria nĩ mahutitie ngoro mũno nĩ atĩ ingĩmenya atĩrĩrĩ atĩ stress ndĩ nacio rĩ nĩ cirambia gũthĩnia ngoro ingĩhota atĩa kũmenya atĩ stress nĩ ĩrathĩnia ngoro yakwa stress yothe ya mũthemba wothe rĩ nĩ ĩhutagia ngoro rĩrĩa mũndũ arĩ na gĩkeno ngoro-inĩ rĩ ona ngoro ĩhũraga ĩrũmanĩrĩirie wega ĩtakũrũgĩrĩra rĩrĩa mũndũ agĩa na stress ya meciria ona mũhũrĩre wa ngoro guo mwene nĩ ũthũkaga ĩkambia kũhũrĩire ũkona rĩu nĩ ahũra na ihenya kũgĩa na rhythm igakorwo cirĩ njũru na no ĩthũkie maũndũ maingĩ na tene andũ meciaga no ũndũ wa itherũ no nĩ kũrĩ na document ma scientist kama ndagĩtarĩ nĩmonete biũ na ũhoro ũcio wamenyekire mũno nĩ ndagĩtarĩ a Japan kinya makĩmĩhe rĩtwa rĩa kĩ-Japanese no tũtũmagĩra broken heart syndrome atĩ ngoro no ĩthũkio nĩ meciria na tuonaga maũndũ maingĩ ta macio makĩhana mũndũ athiĩ stress ũkona nathire kinya thibitarĩ no ũmenye ũguo tondũ rĩrĩ rĩrĩa mũndũ agĩa na stress rĩ kũrĩ indo nyingĩ ithũkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ kũrĩ hormones kana ndawa ciumaga nakũu hakuhĩ na higo handũ ĩtagwo adrenal wanaigua hihi hormone ĩtagwo adrenaline ĩkaingĩha mwĩrĩ-inĩ hormone ĩyo ĩtagwo adrenaline ĩtũmaga ngoro ĩkĩate ĩhũre na hinya mũno nĩyongagĩrĩra blood pressure mĩkiha ya mĩĩrĩ nĩ ĩkundaraga na no ũgĩe na stroke kana ũgĩe na heart attack na ũhoro ũcio nĩguo andũ maigaga broken heart nĩ twaria ũhoro wa andũ aya meciragia mũno kana ũgakora atĩ mũndũ ũyũ nĩ arakorwo akĩhũthĩra meciria make mũno kũruta wĩra ũhoro ũcio nĩ ũkũhutania na ngoro yaku yes kwanja nĩ wega twaria ũhoro tondũ rĩ mweri wa gatano rĩ nĩguo wĩtagwo mental health month
kuona tugira mundu ma meciria mweri-ini turaini-ini stress ya muthemba wothe kana ni wira-ini kana ni mucii kana ni kifamily kana ni siasa kila kitu higo ciothe ni hutagia ngoro tondu mbari ya kiongo ni atuma riu hormones icio cia mwiri ciongerereke citagwo na githungu stress hormones ikorwo ci njega cia guteithia kuhanyuka na kura tondu ciikira mwiri hinya no ni itumaga ngoro ithinike muno nundu wa kuongerera blood pressure na kuongerera maita maria ngoro irahura heart rate na igia bata muno nirio ngoro ithiaga ikagĩa na heart failure uria agia mundu agia na heart attack ya kawaida mikiha ya hingara no ugie na heart attack ya muthemba ucio ona mikiha itari mihingaru nundu wa stress iyo kuongerera wira uria ngoro iraruta yahura maita maingi pressure iguru mikiha ni yakundera akimendera kinya no ugie na itagwo na Japanese Takotsubo syndrome ngiuria tiri ndagitari riria ndakorwo na stress iria cirakorwo cikihutia ngoro ri bati guthi kuri ndagitari kana kuri mutarani na mutarani na ndagitari ndo no undu umwe ni undu bati guthi kuheo dawa cia kumeria kana bati guthi kwaririo nigetha hihi wingi wa meciria unyihanyihe ni kumenya atiriri we mwene ukamenya atiriri ati stress ya meciria ni guthukia ngoro kuo ndayo utarithi kwa ndagitari ri no wimenye no we mwene no uhate kwigitira uhoro-ini ucio na kumenya atiri no stress wika atia na gwetha njira iria ingituma stress yaku inyihanyihe na ni nyingi umwe ni kanitha of course ujuge ni mahoya ujuge ni kuina karabu tuinaga kanitha-ini these are the people the Lord has made tiko makione andu muno tondu wana athineka muno ri with the corner ino kina atiri these are the people that the Lord has made. You na stress kweka atia ikehera tondu kaingi na kaingi ugwiga mundu agia na ndo psychology getha wonio uria mundu nyegia stress bata no na we mwene onta kwariria mundu ri mati kwiruta uria stress inyihaga muno kwihoka Ngai na ukuona ati ndakua mirigo miingi andu ukamiga thi nitori horo andu aya makoragwo makihitha mawigi mao kana feelings ciao undu ucio no ucungirire gukorwo ngoro ina mathina sana wiko uri mundu wa muthemba uria utenda kumanukia maundu maria maguthenia ri mena kuthini ri no mari gucina tumirigo tu ukuite na kuthini utehariirie ri ni urona mundu akirite aria wika arahomoka ndara kiba kuwete no meciria maku ni makwite mirigo mingi muno na ni ukuhe blood pressure ni nyagia immune system yaku uria mundu ahota kwirigiria mirimu ri kana germs kana bacteria kana viruses yaga na stress macio ri hinya ucio wa kwigitira mirimu ni unyihaga your immune system tugana githungu your immune system comes down na ni ukurora makiria na ukurora homa ona utema na homa ni ukurora na ugena pneumonia tondu muri no wake hinya wa kwirigiria mirimu kogo stress yo the kadi wira-ini kaniko tufati gwithema njurie ndagitari rimwe ni njigua ngoro yakwa ikihura na ihenya hĩndĩ ndina meciria maingi uyu ni murimu yes ikobiri oro gutari kauru gaitheru no gikara kahinda karaihu ri ugu arahura muno ugu pressure ya bata ugu ngoro ri noga nugo urigia na maundu unoka ukagapirite yaku ria irio koguo na afya yaku kabla guthie na njira itari njega kuo niko tuga andu ndagitari mathoreka mirimu ya meciria mena wira munene muno wa kugitira andu kwa andu aya nyinyi na muno tuge na riri na njira ya kwiyaria ini niguo agia na stress ukana mundu mugiria nake kana your husband kana your wife kana ciana ciaku kana andu on anybody uta stress iyo tondu ri kurehera kauru atari kega ona kuma na murimu wa cukari ri ni ukwiha makiria tondu stress ukagera maundu maingi mothe kana pressure kana cukari kana immune system ona hii maundu ma cancer tondu cancer cukari immune system ya thuka yato ukinyita ndagitari handenda ututware o kahora ikinya gwa ikinya ngoro ni ri mirimu mingi no ni ndenda menye atiriri ire irehagwo ni stress hasari kana wingi wa meciria ri ihana atia ati mundu hare mucini no amenye atiriri ngoro yakwa ni anjie kurehe gathina ni undu wa hii wingi wa meciria kaja mbegwira atiriri tondu wanjie nyamjugura ati ni thondeka by the thondeka ngoro na ngwete atiriri ni ndona Facebook andu aingi makiuga ati ndatheka mario ma joints ndatheka murimu uyu kwina dawa nyonete icio ni cia horo wa ma juga ha public ni wathire andu mathathe ni kama kigura dawa cia maheni
ati doctor konyo nä nä njega cia joints kana cia mahĩndĩ kana cia mĩkiha maũndũ macio ti mama nyambĩrĩrie hau ona gũtigo tuma ũmũthĩ nĩguo andũ mamenye atĩrĩrĩ maũndũ mandĩkagwo Facebook rĩ macio ti mama na nĩ ngũcokerwo handũ maigue maũndũ marĩa mandĩkagwo Facebook ti mama no mandĩke maũndũ matarĩ mama na ukona tarĩ mũndũ ũraria ona kũrĩa mbica yakwa ta ndĩraria ũhoro macio ti mama no tũkĩcoke harĩa tuma ũhoro wa maũndũ macio ma stress tondũ nĩ he bata mũno andũ maigue ũhoro ũcio mamenye atĩ ka stress ka mũthemba o wothe kwanja kagirio kome wega waga toro yo nayo nĩ stress waga toro no ngoro yaku ĩgũthĩnĩka na mũico-inĩ maũndũ mothe ma mwĩrĩ rĩ nĩ ngoro na mĩkiha na thakame na mangĩthũkana rĩ maũndũ maingĩ ma mwĩrĩ nĩ mathũkaga na nĩkĩo ndĩrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ngũkinya hamenya atĩrĩrĩ atĩ rĩu stress ici nĩ cianjia gũthũkia ngoro yakwa nĩ kũrĩ ndariri tũrĩa ngũmenya atĩrĩrĩ atĩ rĩu ngoro yakwa ũguo ndĩraigua rĩ ĩna gathĩna nĩ ũndũ wa ũingĩ wa meciria harĩ tũndariri tũrĩa mũndũ eragwo wĩna mũrimũ fulani ici nĩcio ndariri ciaguo ndariri cia stress rĩ imwe nĩ kwaga appetite kwĩ andũ ndũrenda irio nĩ njiganire ndikwenda kwaga toro ugathi waikara thuro kana ugokira tene utakorwo wana namba ithatũ rĩ no ukorwo hingo cio araigua wĩ mũnogu na ndaigua nogereire oro gũthiĩ na gĩtũmi rimwe ndarenda kwaria na mũndũ rimwe waigua kando iyo karĩ mĩrimũ ndigũga ndienda kũrĩa ndienda kwaria na mũndũ ndienda kuona mũndũ na kũrĩ mũndũ aigua atĩrĩrĩ ndikwenda mũrango kĩrĩngithio no arĩngire mũrango mũno ndienda kũnegenerwo ambia kuya inegere da gũthĩnia mũrango warigio nĩ wa gũthĩnia ndũraigua kenda kũrĩa irio marĩgio na njĩra depression nayo no stress na arĩa mena mĩrimũ ya ngoro rĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcekwo meciria mao arĩa hihi mekoraga atĩ hihi nĩ mararwara kaingĩ na kaingĩ ngoro ciao nĩ he bata tondũ rĩrĩ ona rĩrĩa mũndũ mokaga one thing ona tũgĩthondeka mĩrimũ ya ngoro rĩ mũndũ arĩ mũrimũ wa ngoro kana nĩ heart attack kana nĩ endaga kũheo psychological support nĩ kũrĩ mwana na mĩrimũ ya kũruta ma ICU na kũndũ kũngĩ rĩ nĩ tũheage andũ a kwarĩrĩria andũ acio ona ningĩ tiga kwarĩrĩria arĩa arwaru ona rĩrĩa marora no marĩona stress koguo nĩ mbarĩ cierĩ mũrwaru na mũrigitani makorwo mena stress ona ICU othe nĩ makwenda mateithĩrĩke nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ngoro citũ citirĩ na mĩrimũ nĩ maũndũ marĩkũ macio tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka ma kawaida ma mũkenya wa kawaida marĩa agĩkorwo akĩmenya kũrĩa mũciĩ-inĩ namba ĩmwe rĩ ikaraga wĩ mũkenu tiga kũnyita maũndũ maingĩ ũguo ndakwĩra wana andũ magũthĩnia rĩ these are the people the Lord has made metĩkĩre tondũ nĩguo magĩthondekirwo namba igĩrĩ rĩ ikaraga hingo ciothe ũgĩkenagia andũ na ũgĩkaga maũndũ mega kũrĩ andũ tondũ gwĩka maũndũ mega harĩ andũ rĩ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ona gũtirĩ stress ya gũkenia mũndũ stress yũkaga kũrakaria mũndũ wĩkorwo plan kũndakaria rĩ no makobange ũrĩa ũgwĩka no ũrĩa ngamwĩra rũciũ nĩ akanyona rĩu nĩ ũrehe stress be at peace gĩa na thayũ harĩ andũ na maũndũ maku marĩa mothe marĩũkaga tũhakuhĩ kweka atĩa kwamũkĩra tũgathiĩ na mbere he mũtumia ũranjĩra atĩrĩrĩ wakĩrwo tanjũririe kĩũria gĩkĩ kwĩ ndagĩtarĩ kana gakwa karĩraga gakaumwo nĩ ngoro no gakorwo agĩkĩrwara mĩrimũ ya ngoro twana tũrĩraga ũkaigua nĩ karĩra piũ na nĩguo tondũ rĩrĩ na that stage ya ciana rĩ ciana igĩkũra nĩ ikwenda kuonio mĩkũrĩre mĩega nĩ aciari tondũ no ta mũndũ agĩthiĩ handũ njĩra kũrĩa arathiĩ ndarĩ na map no gũthiĩ njĩra itarĩ njega ciana ciendaga kuonio mũtaratara na ikarũngwo ona imwe marakara macio nĩ mĩtugo ĩtarĩ mĩega tondũ kũrĩ ciana ikũraga na marakara macio no ingĩenda kuonio njĩra o tene nĩ aciari ao ĩno nĩyo njĩra ũbatiĩ gũthiĩra no kuonio wena wendo harĩa ũgũthiĩra ciana nĩ ciĩkaga atĩ nĩ ikũnyita njĩra njega no ũngĩkareka atĩ okarakara nĩ koragire thani na no gwĩthe ũkoratheka nĩ karũgire karogana kũu koraga indo ingĩ nĩ gakwenda kwarĩrio na sometimes nĩ akwenda ona ciana icio nĩ ciendaga gũtarwo nĩ psychologists nĩ irwaraga mĩrimũ ya ngoro ĩrĩa yumanĩte na meciria ciana
ciana unfortunately dikoragwo ngithondeka ciana muno kuguo hau hari handu ndina ka gap ndikorwo wa ciana muno tondu muno thondeka andu agima acio ngikorwo horo makiria no ndigetuka surprised eto na ciana nacio no irwade tondu ni undu wa stress ya muthemba ucio no horo wa andu agima for sure ni tuonete enough data to connect for mundu ayiko na stress ni akurwara mundu agikoro ena gikeno kiingi gikirireirie no arore mimu ya ngoro you know that's interesting no go kule riri kule murimu wa ngoro twitaga holiday heart ira ningi wakena makiria wathie ka holiday Mombasa no wanywa ka wine ndona kuma wanywa kahwa ni kuri ngoro kinyaga nawe kahura ikahura na njira njuru etagwo atrial fibrillation tumitaga holiday heart gikeno kiingi makiria ni uthire holiday ni wa relax ni wanywa kanyam kanini ndona kama wega ni mwathie dashi ha excess yo agikeno nayo ni reka undu atari kega ndekoro ngiro turikiririe ndagitari na no nyende turikiririe ukiaragiria andu aria maugaga ati nimevunja mutu roho mamenye mundu no acungiririe gukoragiri thibitari turikiririe koguo andu aria mukoragwo nao rio nako ni murataguo girlfriend boyfriend your husband your wife your parents maragerie na njira njega tondu hata kumoina ngoro magena broken heart moke ICU mararwaru director wa originally aranjira ni araiguithika na mathina ma ngoro ni kuona ngathe muno makiria mwireri wa Inoro TV haha niho tukwa tugikira gaturumo muthenya wa umuthi mutaburu kwa mohoro maitu ma thaa ithatu mwihoko wakwa ni wathoma kaundu na kuri aria mendete gukorwo ati makiuga ni makorwo maturaga ngoro ciene mwihoka ni wathoma kaundu ni ikisa wa karwa nyuto mutithiririe na njira ya ciko ni Liz Wangari. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Eno amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mwero uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na